O gatano ka mbere ka o mweri. Wĩ mũnene Ngai, Nĩguo baba. Wĩ mũtheru Ngai. Nĩguo Ngai. Nĩ ũtũkirĩrĩirie mawĩhia na mawaganu. Nĩguo Mwathani. Nĩ ũngĩrĩ gũtũraga, Oh yes. nĩ ũngĩrĩ gũtũtua Nĩguo Mwathani. tume kanua-inĩ gaku, Oh yes. nĩ ũngĩrĩ gũtwerekera na marakara maku. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria waku. Ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Bishop Rachel wa Kuria, tũcemanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Muthenya wa ũmũthĩ, mathĩna makwa mothe, Caitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nguma gũkũ ndĩ mũrathime na ndietigithĩria, na ndietigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime. Ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ, ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru tũkarika thĩinĩ wa mathaithana. Tũkahoya twĩtĩkĩtie na mana roho. Ngai mwene hinya wothe, oya mĩĩrĩ ĩno mĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno mĩerie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno, we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku mekorokoro matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũthomage ũhoro wa ũmũthĩ tũkaigua njanji wa ma wateteire Paul na Sila, gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera, matiarĩ na lawyer, gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie, gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao, metereirie o ũrĩa kũngĩtuo. Ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria, Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tukagoca na makiria tukeruta kiugo kia Ngai mutura muoyo tugitongorio ni Archbishop John Githiri na njira ya maandiko matheru ma Ngai. Ngai arogũcenjeria mũiguĩre wa maũndũ. Ngai arotũma matũ maku maigue maũndũ mega, ona maiguĩte maũndũ me magigi, Ngai arotuĩka wa kũmagarũra. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingĩrire korokoro makĩina rwĩmbo tondũ marĩ na thayũ, mĩnyororo ĩkĩgathũka, macegero magĩtuĩka, makĩohorwo nĩ thayũ. Onawe mĩnyororo ĩrotuĩkanga. Na nikio turakuria na gitio kinene ugetikira kunyitanira na ithuĩ tariki 5 mweri wa 4 thĩinĩ wa mahoya ma monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na inyuĩ mũtikũhingithio ũrathi ũrĩa ũrahinga. Oroho nĩtũgakorwo na gĩkeno tukigenerwo nĩ Bishop Patrick Mungai Marai na ũrĩa nĩwe baba wa kĩroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njatha-inĩ, Ĩngomongo, Marũrũi, along Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twagũcokeria ngatho twĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Ũgatũma kĩgongona gĩkĩ kĩhandĩke itũũra rĩrĩ na thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Twagũcokeria ngatho twĩ thĩinĩ wa Theophilus Television nĩ gũtũma kĩgongona gĩkĩ gĩa television kĩhandĩke thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twagũcokeria ngatho tũrĩ Theophilus online members nĩ gũtũma kĩgongona gĩkĩ kĩa online kĩhandĩke thĩ yothe mabũrũri-inĩ mothe. Nĩ twakũnenehia na nĩ twakwambararia Ngai, twagũtũgĩria na twakũnenehia tu. We wĩ Ngai, ũgũgũtũra wĩ Ngai, no tũire wĩ Ngai. Twakũnenehia mũno, tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu, tũrĩ ciana cia tũhĩĩ na ciana cia tũirĩtu. Nĩ ithuĩ tuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩgetha tũgũthathaiye, tũkũnenehie tu. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtheru. Twagũthathaiya tu na twakũgoca, twakwambararia tu na twakũnenehia. Nĩ twĩtĩkĩrĩte ũthamakĩre mĩtũrĩre itũ, thamaka thĩinĩ wa ũtungata ũyũ. Ngoro citũ cioka inyoteire kiugo gĩaku. Tũnyoteire kwarĩrio nĩwe, tũnyoteire gũtarwo nĩwe, twetereire mũgambo waku, nĩwe twetereire, ti mũndũ, nĩwe Ngai. Ndũkahũgũre ũthiũ waku ũrore na kũngĩ, wage gũtũigua tondũ tuoka tondũ waku. Ndũkahinge matũ maku wage gũtũigua tondũ tuoka tondũ waku. Ndagũthaitha wĩ Ngai, tuoka tondũ waku, twĩ haha tondũ waku, tuoka na ciana citũ, tuoka na athuri aitũ, tuoka na atumia aitũ, twĩna ciana citũ cia nyanake, twĩna ciana citũ cia irĩtu, tuoka tũrĩ single mothers, tuoka tũrĩ single fathers, tuoka tũrĩ widows na widowers, tuoka tondũ waku tu, tuoka tondũ waku. Onekana tu, onekana tu Ngai, onekana tu kĩgongona kĩama, ĩkĩra kĩmenyithia gĩa atĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Onania kĩmenyithia tu gĩa atĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Twagũthaitha tu, twagũthaitha, twagũthaitha tu, wĩonanie tu, mũthamaki ũrĩ tha, gatũrũme karĩ riri, Ngai mwene hinya wothe, kĩgongona kĩama, nĩwe tu tũbatarĩtio nĩwe, tũbatarĩtio nĩ tha ciaku, tũbatarĩtio nĩ ũtugi waku, tũbatarĩtio nĩwe tu Ngai, nĩwe gĩtũmi kĩnene gĩa tũke, nĩ tũcemanie nawe. Ndagũthaitha, ndagũthaitha kĩgongona kĩama, ndagũthaitha gatũrũme karĩ riri, wĩonithanie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndagũthaitha tu na ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ndagũthaitha tu na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku, tondũ wĩ Ngai, tondũ wĩ Ngai, tondũ wĩ Ngai, tondũ wĩ Ngai, tondũ wĩ Ngai. Ngagũthathaiya. Ndagũthaitha, ndagũthaitha, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha, ndagũthaitha, ndagũthaitha tu, ndagũthaitha, ndagũthaitha gatũrũme karĩ riri, ndagũthaitha tu, kĩgongona kĩama, mũthamaki ũrĩ tha, ndagũthaitha. Ngoro yakwa ĩbatarĩtio nĩwe, nĩ na kũu kũrĩ we ndĩmĩroretie. Ngoro yakwa ĩbatarĩtio nĩ hinya waku, batarĩtio nĩwe Ngai. Ndagũthaitha, harũrũkĩra ngoro ĩno, harũrũkĩra meciria makwa nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagũthaitha tu, ndagũthaitha, ndagũthaitha tu, thamakĩra ngoro yaku, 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 nĩ tondũ wĩ tha, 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 wĩ mwĩhokeku. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Sema nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha. Inua mikono yako unapomwambia nimekubali Bwana. Haya, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Tumekubali. Bwana, tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tawala maisha. Tumekubali Bwana, Tumekubali Bwana, Yesu wewe. nimekubali Bwana, tawala maisha. Amen. Wow. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jehovah. Thank you, Lord. Tunakuabudu tu. Yes, Jesus. Ndakuosha tondu wĩ Ngai, ndagũthathaiya tu, ndakũgoca, ndagũtũgĩria tu, Ndakũnenehia Ngai wakwa, nĩwe ndambararia tu, nĩwe ndambararia, Ngai mũtheru ma, Ngai mũthingu, Ngai mũnene ma, Ngai mwĩhokeku, Ngai mwagĩrĩru, Ngai mũtheru, nĩwe ndanenehia, nĩwe ndambararia tu, nĩwe ndatũgĩria, nĩwe ndagoca tu, gatũrũme karĩ tha, ndakũnenehia tu, ndakwambararia tu, ndakũgoca, nĩwe ndainamĩrĩra tu, we ũrainamĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24, nĩwe ndagoca, nĩwe ndatũgĩria tu, nĩwe ndanenehia, ndakũgoca tu, ndakwambararia tu, ngiuga gũthera, gũthera, gũthera nĩwe Ngai, kũneneho na gũthinga nĩwe mũthamaki ũrĩ tha, we wa gwĩtigĩrwo nĩ ngoro ĩno, wĩ wa kũinamĩrĩrwo, wĩ wa kwambarario, wĩ wa gũtũgĩrio, wĩ wa gũthathaiwo nĩ niĩ, wĩ wa kũneneio, ndĩ gũkũ thĩ ngũgoce, ngũtũgĩrie tu. Ndagũthathaiya, ndakũgoca tu, ndakũgoca, ndakũgoca tu, ndakũgoca tu, ndakũgoca tu, ndakũgoca tu, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakũgoca, ndakũgoca tu. Ndakũgoca, ndakũgoca, ndakũgoca tu nĩ tondũ wĩ tha, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ wĩ mũnene, nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru, wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũnene Ngai. Nĩ ndagũthathaiya, ndakũgoca, ndakũnenehia tu. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, ndakũgoca tu, ndakwambararia tu, ndakũnenehia, ndagũthathaiya tu, ndakũhe ũgoci nĩ tondũ wĩ Ngai, ndagũtũgĩria tu nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakũinamĩrĩra tu nĩ tondũ wĩ Ngai, ndagũtĩĩa, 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 ndakũgoca tu, ndakwambararia tu, ndagũgũthathaiya. Nĩwe ndainamĩrĩra, nĩwe ndainamĩrĩra, nĩwe ndainamĩrĩra, nĩwe ndagoca. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai tu, we wĩ Ngai. Ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. You're worthy, Jesus. You're holy, Jesus. You're worthy, my Lord, my Lord, my God. I worship you, Lord. I worship you, Jehovah. Ndambararia tu, ndatũgĩria tu, ndanenehia, ndayogoci wothe Ngai wakwa. Ndatũgĩria tu gatũrũme karĩa rĩrĩ, ndakwenyeria, ndathathaiya tu, ndakũgoca, ndakwambararia tu, ndagũtũgĩria, ndakũhe ũnene wothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagoca tu, ndambararia Ngai wakwa, ndatũgĩria tu, ndanenehia tu nĩ tondũ wĩ mwega Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwega. Wĩ mwega. Nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Amen. Nĩtwakũgoca Ngai na nĩtwakwambararia na twakũnenehia nĩ tondũ wa tha ciaku. Twagũtũgĩria tu nĩ tondũ wĩ Ngai na twakũnenehia tu. Nĩ tũcoketie ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai, ona gũtariĩ ũrĩa gũtariĩ wĩ Ngai, ona kũhana ũrĩa kũhana wĩ Ngai. Rĩrĩa twĩna irio na rĩrĩa tũtarĩ wĩ Ngai, rĩrĩa twĩ mbia na rĩrĩa tũtarĩ wĩ Ngai, rĩrĩa twĩna ũgima wa mwĩrĩ kana tũrĩ arwaru wĩ Ngai, rĩrĩa twĩ arĩa athĩni kana tũrĩ itonga wĩ Ngai, twakũnenehia na nĩ twakũgoca. Nĩ ũtũhete ihinda ti kawaida gũtũnganaga gũkũ o mweri o mweri thĩinĩ wa monthly prayers. Twagũcokeria ngatho nĩwe ũtũhotithĩtie. Gũtikoretwo kũrĩ kũhũthũ, no nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ ũtũikarĩtie, nĩ ũtũmenyereire, nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakũnenehia. Twagũthaithwo tũririkane iririkana rĩaku rĩtihana rĩa mũndũ. Tũririkane arĩ mũthenya witũ kana rita ritũ rĩa 12 mwaka-inĩ ũyũ thĩinĩ wa monthly prayers. Tũririkane, twagũthaitha ũtũririkane, tũririkane Ngai nĩ tondũ wa wega waku na nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndũrĩ itherũ wĩ Ngai, wĩ Ngai. Daudi arakũririkanirie ũhoro wa maithori make, arakwĩra maithori makwa no ũmekĩre cuba-inĩ, na akiuga gũtarĩka no matarĩke. Ndagũthaitha ũririkane maithori tũrĩrĩte twĩ thĩinĩ wa ũngano ũyũ, tũririkane tu maithori tũitĩte maruo ma mĩtangiũko, ma mathĩna, ma moritũ, tũririkane. Waririkana Ibrahimu warahũrĩire Sara mĩtheko, waririkana mũtumia wa Manoa weheririe ũthata, waririkana Isiraeli me bũrũri-inĩ wa ũkombo, wamaringirie ũkĩmaruta kuo ũkĩmakinyia Kanani, kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũthamaki ũrĩ tha, tũririkane tu. Iririkana rĩaku rĩtirĩ itherũ, iririkana rĩaku nĩ rĩa ma. Waririkana Joseph e njera, wamũtuire ambassador. Ndagũtĩĩa tu, ihoya rĩakwa no rĩrĩ rĩmwe tu, kĩgongona kĩa matu-inĩ gatũrũme karĩ riri, na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku tũririkane tu meciria-inĩ maku, ngoro-inĩ yaku, mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ, ũringi-inĩ wa ciama. Ndagũthaitha tũririkane nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ririkana ng'endo tũthiĩte tũgĩũka gũkũ mathia tu, ndũkareke tũtuĩke kĩonereria na gĩkenerero gĩa thũ citũ. Ndagũthaitha ng'endo tũthiĩte na magũrũ maitũ, ng'endo tũthiĩte na ngari citũ, ng'endo tũthiĩte na ngari cia barabara. Ndagũthaitha waririkana tu ũtũme o mũndũ akene nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mwega. Waririkanire mũtumia ũrĩa wandigwa okĩte gũtahwo, ũkĩmũgarũrĩra rĩtwa nĩ tondũ wa iririkana rĩaku. Twahoya kũririkanwo nĩwe, kũririkanwo tu nĩwe, nĩguo ndagũthaitha watũririkana ũtũrute mathirĩ-inĩ, watũririkana ũtũrute ngombo-inĩ, watũririkana nĩ ũgũtwehereria mĩtũrĩre ya ngombo na mathirĩ. Ndagũthaitha tũririkane, tũririkane mũtũra muoyo nĩ tondũ wa tha ciaku. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai ũndũ ũrĩa ũrenda kũririkane naguo, nĩ tondũ etha etha wĩtha wĩtha Ngai wĩtha tu, wĩtha gatũrũme karĩ riri, nĩ ũrĩ tha, nĩ ũrĩ tha mũthamaki, ũrĩ tha. Ndagũthathaia mũno, ndakũgoca, ndagũtũgĩria mũno, ndakũnenehia mũno, nĩ tondũ wĩtha. Tha ciaku itihana cia mũndũ, iririkano rĩaku rĩtihana rĩa mũndũ, icera rĩaku rĩtihana rĩa mũndũ, mũkĩre waku ndũtariĩte wa mũndũ. Ndagũthathaia nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mwega tu, wĩ mwega. Ndagũthaitha Friday ĩno ya mweri ĩmwe tu, ririkana, tũririkane tu, tũririkane tu kĩgongona kĩama ũrĩa twanatonya na mũrango tũkĩingĩra kanitha. Ndũkareke ndũrĩrĩ itũkenerere, ndũkareke tũkombe ndũrĩrĩ, ndagũthaitha. Ndũkareke tũhũnio nĩ ndũrĩrĩ, ndagũthaitha. Ndũkareke Ngai mũtũra muoyo, nĩ ndagũthaitha tu, ndahoya kũririkanwo nĩwe Ngai. Tũririkane, twahoya kũrathimwo nĩwe, twahoya kũrathimwo nĩwe, twahoya kũrathimwo nĩwe Ngai. Ndagũthaitha nĩ tondũ wĩ tha, nĩ tondũ wĩ tha, nĩ tondũ wĩ tha. Ndagũthaitha, ndagũthaitha, ndagũthaitha tu nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku Ngai. Ndakũgoca, ndakũgoca, ndakũgoca. Ndagũthaitha, ndigagũthaitha. Ndagũthaitha. Come and do what only you can do. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Yahweh, Gũtirĩ ũngĩhota gwĩka ũrĩa wĩkaga, ũrĩa wĩkaga mĩrutĩre yaku ya wĩra na mĩkĩre yaku ya maũndũ nĩ ya kũgegania. Nĩ gwĩtĩkania twetĩkania nĩ kũrĩ na iririkana kuma mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ na iririkana, tũtiriganĩire meciria-inĩ maku, tũtiriganĩire, twagũtĩa, twakwambararia na twakũnenehia. Ũtungata wothe tũtungatĩte nĩ ũĩ, indo citũ cia nwa tũrutĩte nĩ ũciũĩ, mbeca citũ tũhothete nĩ ũciũĩ, ũtugi tũtugĩte athĩni na ngĩa nĩ ũĩ, ũtugi tũtugĩte atumia ndigwa, ciana cia ngũriaiyo na cia ndigwa nĩ ũĩ. Tũtirĩ kĩriga maitho-inĩ maku, nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. We watũmire Jacob arũgama mbere ya mũthamaki wĩtagwo Farao na akiuga mĩaka ĩrĩa atangĩkĩte mũhuro wa riũa ĩna mĩtangĩũko na maruo, akiuga nĩ 140 kuma hĩndĩ ĩyo ũkĩmũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Atarĩ aingĩre matũũra matũũgĩru ma Ramasese na Gosheni, ũgĩtũma aingĩre tu na maikare nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakuire ũtakinyanĩirie ũrĩa ũigĩte igũrũ rĩake. Tũgarũrĩre mĩtũrĩre, mĩaka ĩrĩa tũrũrĩte, mĩaka ĩrĩa tũthĩnĩkĩte, mĩaka ĩrĩa tũcaĩte nĩ mĩrimũ, mĩaka ĩrĩa tũrũrĩte tũgĩetha ũtũũro ona wagĩrĩru, nĩ tondũ wĩ mwega. Tũgarũrĩre. Habakuku arakũhoire ihoya rĩrĩ rĩmwe tu, atĩ tũrĩ ũmũririkane mahinda-inĩ make matanathirĩrĩra. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa wagĩrĩru waku. Ũrerire Iburahĩmu, nĩ ndĩrathimaga arĩa marĩkũrathimaga, nĩ ndĩrumaga arĩa marĩkũrumaga. Ndagũtĩĩa mũno, ndakwambararia mũno, we umaga uge wa ndungata ciaku na thutha na ũkawĩkĩra hinya, na ũkauga ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Ndathimĩra athuri aya, ndathimĩra atumia aya, ndathimĩra anake aya, ndathimĩra airĩtu aya, kĩgongona kĩa matu-inĩ karĩko gaitũ nawe nĩ ũkoĩ. Mwaka nĩ wathira wa 2023 na nĩ warĩkĩrĩra, ndagũtũgĩria na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ mwega. Ngoro-inĩ ciao maruo mao nĩ ũmoĩ, ngoro-inĩ ciao mũcayo wao nĩ ũwoĩ, ngoro-inĩ ciao nĩ ũĩ maithori mao, macerere tu, ndagũthaitha tu, cerera mĩtũrĩre yao, nginya arĩa marĩ online, nginya arĩa marĩ TV-inĩ ya Theophilus, cerera mĩtũrĩre yao, cera kwao mĩciĩ. Watonyire gwa Iburahĩmu gũtarĩ kũgĩo mwana gũkĩgĩo nĩ tondũ wa icera rĩaku. Ndagũthathaiya, ndagũtĩa. Wacerire kwa Gideoni gũtarĩ kume njamba, gũkiuma njamba. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũthamaki mwene hinya wothe, nĩ ndagũthaitha tu, tonya mĩciĩ-inĩ yao, tonya nyũngũ-inĩ ciao, tonya mabengi-inĩ mao, tonya mawĩra-inĩ mao, tonya mĩtũrĩre-inĩ yao. Nĩ njũĩ rũgano nĩ rũgũcenjia, nĩ njũĩ wĩira nĩ ũgũcenjia. Watonye kwao mĩhumbĩre cenjie, watonye kwao mĩrĩrĩre cenjie, nĩ tondũ wa tha ciaku. Cera kwao nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndambararia magongona mao marĩa manaruta kĩgongona-inĩ, ndambararia ũtungata wao ũrĩa matungatĩte kĩgongona-inĩ, ndambararia ũheani wao ũrĩa maheanĩte kĩgongona-inĩ. Ndagũthaitha tu magongona maya magũkinyĩrĩre na mũtararĩko ũrĩa mwega. Ndakũgoca na nĩ ndakwambararia. Rĩrĩa ũracereire Job, aroigire na kanua gake, nĩ gũkũigua ndĩrakũiguaga na gũtũ, ĩndĩ rĩu ngwĩyoneire na maitho. Andũ aya mahingũre maitho, tondũ wacerera Paũlũ waruta ngereco maitho nĩguo ataũkirwo na akĩona na akĩmenya. Ndagũthathaiya ihoya rĩakwa nĩ o mũndũ atumũre kanua arahe Ngai wake, Ngai ũrĩa wĩkaga, Ngai mũnene na Ngai mũtheru. Nĩ ndagũthathaiya, nĩ ndakũgoca, nĩ ndakwambararia. Arĩa matarĩ mawĩra mambararie moko mao na igũrũ, arĩa nginya athuri ao matarĩ wĩra, kana nĩ atumia kana nĩ ciana ciaku, ambararia guoko na igũrũ. Ndagũthathaiya nĩ tondũ ndũhithĩkaga, ndakwambararia nĩ tondũ maitho maku no marona. Ndambararia aya moko mao marĩ igũrũ, nginya arĩa marĩ online na TV-inĩ, aya matarĩ na mawĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndagũthathaiya ngĩkũgoca na ngĩkwambararia, nginya arĩa moko mao mataronekana marĩ nja wa bũrũri. Ndagũthaitha mahe mawĩra ma kĩrathimo, ndahingũrithia mĩrango ya kĩrathimo, mawĩra ma kĩrathimo. Andũ aya matigũthĩnĩka rĩngĩ, andũ aya matigũcaya rĩngĩ, andũ aya matikũrũra rĩngĩ. Ndahingũrithia mĩrango ya kĩrathimo, ndahingũrithia mawĩra ma kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndamarathimĩra mawĩra ma kĩrathimo, ngĩgũtĩĩa na ngĩkũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ njũĩ nĩ tũgũcoka haha gũkwĩra nĩ wega. Arĩa irathimo ciao inyitĩtwo nĩ mũcukani nago na aragũri, ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ ndatha kĩoho gĩothe kĩohete mawĩra mao, kĩoho gĩothe kĩmohete nĩkĩo ndarĩria, ngĩtuanga mĩnyororo yothe, ngĩtuanga mĩrango yothe, ngĩharagania magongona mothe, ngĩũkĩrĩra magongona mogo mothe, ngĩrũkĩrĩra magongona moi wa shaitani, ndamaharagania rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagĩra mawĩra mao, ndahingũrithia mawĩra mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca. Arĩa mathomire makĩaga mawĩra, CV ciao ikĩnyitwo, maratathi mao ma mathomo, academic papers ciao ikĩnyitwo, nĩcio twacihingũrithia ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ. Shaitani ndũkũhingĩrĩria rĩngĩ, twatuanga mĩnyororo ĩyo, twaragania magongona macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Twagũthathaiya mũno, twakwambararia mũno, kĩhumo na kĩruka, bamĩrĩ na ndĩra iria ciohaga mũndũ akĩrongorerio gũkinya kũrĩa ng'ania makinyire na kũrĩa ng'ania marĩ. Ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ twarĩria kĩruka gitũ nĩgĩtũrekie, kĩhumo gitũ nĩgĩtũrekie, bamĩrĩ na ndĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩria bamĩrĩ yanyu, gwata ndĩra cianyu, tuanga mĩnyororo ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reba sheka rama ya ndoromo yande Hairiba sheka raba kayantoro momo yande. In the mighty name of Jesus Christ. Ngai ndagũtĩĩa na ndakũgoca, kĩhumo gĩakwa gĩtikũnyita, ndetigithũkanie na magongona ma kĩhumo gĩakwa. Mbarĩ ya ngomi, mbarĩ ya kĩongo nĩkũnyita rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩria kĩhumo gĩaku, atha kĩhumo gĩaku kĩra gĩkũrekie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reba shekaraba yando moze karabaka yandoro momo yande thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagwatha kĩhumo gĩakwa ũndekie na ũrekie rũciaro rwakwa na bamĩrĩ yakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩrimũ ya kĩru kana ya ndĩra ndamiũragĩra haha kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, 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 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca, ndagũtĩĩa na ndakũgoca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah. Yes, Jesus. Reka yandere mama yande zokoroboko yantoro momosia. Ndaregana na maroho ma thĩna, ndaregana na maroho ma mĩrimũ, ndaregana na maroho mothe mokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndamatomithia, ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca, ndakwambararia na ndakũnenehia nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku, nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reba shekaraka yando thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru ũtuange mathĩna mothe, ihumo ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndagũtĩĩa mũno, ndakũgoca, ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa ũhoti waku. Haleluya. Ndagũtĩĩa mũno, ndakwambararia, ndagũtĩĩa mũno, ndakwambararia. Reba kayandoro moyande nowe tu, nowe tu, nowe tu, nowe tu kĩgongona kĩama, nowe tu, nowe tu mũthamaki ũrĩ tha, nowe tu, nowe tu kĩgongona kĩama. Ndagũthathaiya mũno, ndagũthathaiya mũno, ndagũthathaiya mũno, ndagũthathaiya mũno, ndagũthathaiya mũno, ndagũthathaiya mũno, ndagũthathaiya mũno. Mũthamaki gũthera, gũthera nĩwe. Ndagũthathaiya, ndagũthathaiya we wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. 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 Hosanna. Hallelujah. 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 Jehovah. Hallelujah. Hallelujah. Ndagũtĩĩa mũno ndakũgoca nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ wa ũtugi waku, Nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu, nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Sema nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Sema nimekubali, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Inua mikono yako tunapomwambia tumekubali. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, Tawala maisha yangu. Amen. Ũguo nĩguo twoiga tumekubali Bwana, nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia, nĩ kwarĩria twarĩria kĩhumo gitũ twĩ kĩgongona-inĩ, mbarĩ citũ, ndĩra, kĩruka, ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ, o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo na o ta ũrĩa kiugo gĩake gĩtariĩ, kĩrĩ hinya na kĩrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, kũrĩa kĩhumo gitũ gĩtakinyaga nĩ tũgũkinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩrimũ ya kĩruka na ndĩra na bamĩrĩ nĩ twamĩarĩria, gweta mĩrimũ ĩrĩa ĩrwaragwo kwanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mĩrimũ yothe ya cukari, ya kĩhumo na ndĩra twamĩũragĩra kĩgongona-inĩ, mĩrimũ ya kansa ndĩgũtũnyita ithuĩ na njiarwa citũ, mĩrimũ ya diabetes ithuĩ na ciana citũ ndĩgũtũnyita, mĩrimũ ĩrĩa yaragia bamĩrĩ-inĩ ya typhoid, ya pressure yothe, ya HIV, nĩ twamĩharagania, nĩ twaregana nayo, nĩ twamĩcina, nĩ twamĩhurunja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũrĩ agitĩre ithuĩ, mĩrimũ ya kĩruka ndĩgũtũkinyĩrĩra, mĩrimũ ya bamĩrĩ ndĩgũtũkinyĩrĩra, ĩrĩa yoragire maguka, ma cũcũ, ma mama, ma tata, mĩrimũ ĩrĩa yũraganaga gwitũ mĩciĩ, ndagĩka-inĩ ici mũthikĩrĩrie. Twamwathĩrĩria marima-inĩ ma nduma, twamwathĩrĩria kucimu. Nĩ twetigithũkania na inyuĩ, mũtigũtũraga, mũtigũtũnina. Haleluya! Twamĩharagania, twamĩhurunja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩrĩa yũragaga generation, mĩciĩ ĩgatigwo ĩtarĩ athuri, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twarega gũtigwo tũrĩ andigwa, nĩ twarega gũkuĩrwo nĩ athuri aitũ, twarega gũkuĩrwo nĩ atumia aitũ. Nĩ twarega, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩĩa mũno. Ĩrĩa yũragaga single mothers na single fathers, ciana igatigwo ci werũ-inĩ, nĩ twakwarĩria mĩrimũ ĩno, nĩ twamĩraga, nĩ twamĩharagania, nĩ twamĩhurunja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ithuĩ nĩ tũkũrera ciana citũ, tũgũciara na tũrere na tuone njiarwa na njiarwa. Nĩ tuoraga premature death ĩrĩa ĩikagio ĩkanina andũ a Ngai. Nĩ twaregana na ikuũ cia naihenya, ikuũ cia kĩhumo nĩ twacihurunja. Rekayandoro, tumũra kanua gaku, regana na premature death ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rebashekarakayando. Have your way, Lord. Have your way. Have your way. Have your way. Have your way. Have your way, Lord Jesus. Have your way, King of all the glory. Have your way. Jehovah, have your way. Lord Jesus, have your way. Jehovah, my Lord, have your way. King of all the glory, have your way. Hallelujah. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno. Wĩ mwĩhokeku, wĩ mũtheru mũno, wĩ mũtheru mũno. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno. Hallelujah. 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 Twagũthathaiya mũno. Hallelujah, Lord, we magnify your holy name. Nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala jamii yangu. Sema, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala jamii. Mwambie tawale watoto. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala watoto. Mwambie tena tawale. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala watoto. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ twarega ikuũ cia ndaimono, nĩ twacirega. Tũtikũragĩrwo anake aitũ, tũtikũragĩrwo airĩtu aitũ, tũtikũragĩrwo twana twitũ twa tũhĩĩ, tũtikũragĩrwo twana twitũ twa tũirĩtu, tũtikũragĩrwo ciana iria cinda-inĩ cia atumia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twahitha njiarwa citũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Twahitha njuĩro citũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ona ithuĩ twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, tũtigũkua ikuũ cia ndaimono, ikuũ ciago, ikuũ cia ragori, ikuũ cia hoia shaitani. Mũthikĩrĩrie ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ, na inyuĩ mwatonyire igongona-inĩ cia shaitani, twathereria ikuũ icio na kũrĩ inyuĩ, twahũndũra ikuũ icio na kũrĩ inyuĩ. Mũtigũtũragĩra athuri, mũtigũtũragĩra atumia, mũtigũtũragĩra ciana. Nĩ twarega, ciana citũ itikũhathwo, twarega nĩ thakame yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tuoraga magongona mothe na thili ambayo imewekwa ĩigĩtwo igongona-inĩ cia shaitani, ciana citũ isacrificewo. Thikĩrĩria thamaki wa shaitani, nĩ twagũkĩrĩra, nĩ twakũng'ethera, nĩ twakũharagania, nĩ twagũcina na mwaki wa Roho Mũtheru. Marĩtwa ma ciana iria ineanĩtwo nĩ twametia, ciana iria ciothetwo nĩ twaciĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩĩa, twathatũra magongona manyu, twathatũra magongona manyu. Ciana iria ciathĩ ciarĩtwo ngĩo-inĩ nĩ twaciĩtia, nĩ twaciĩtia reka ya ndũrũmũyane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa arĩa maneanĩte mĩoyo itũ nĩ tondũ wa ũtonga. Mũthikĩrĩrie na mũigue, mwĩ leaders a bũrũri ũyũ, mũrĩ itonga kana athĩni, mũthikĩrĩrie. Nĩ twauga, nĩ twaunanga ngano icio, covenant icio nĩ twaciunanga. Ithuĩ tũtigũkua, twarongoreria ikuũ icio na kũrĩ inyuĩ. Rekayando, nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega, tũtikũhathwo, tũtikũragwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũrĩ ahithe na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Tũtiĩkirĩka gũtũmithio thamaki wa shaitani, tũtigũkirĩka kũharagania reba shekarakayando thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaharagania magongona mothe, twatomithia magongona mothe, twahurunja magongona mothe. Arogi mũthikĩrĩrie, ago mũthikĩrĩrie, mũrũraga ũtukũ mũrĩ wika, mũigaga magongona mũrĩ wika, magongona mũrutĩte nĩ tondũ witũ, atumia aitũ, athuri aitũ, anake aitũ, airĩtu aitũ. Thikĩrĩriai, o ta ũrĩa Ngai atũire muoyo, magongona macio twamaikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, twamacina. Haleluya! Twamacina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twamahurunja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tuoha magũrũ manyu, mũtikũrũra ũtukũ, mũtikũroga rĩngĩ. Twamaikĩria mwaki ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ, kũrĩa mũkomete, twaikia mwaki, twaikia mwaki, twaikia mwaki. Rebayando yenteremayando shekarabayando enteremasoko yande. Jesus name. Fire, Hallelujah. We worship you. Worship you, Jesus. Hallelujah. We worship you. We worship you, Lord. We worship you, Jehovah. We worship you, Lord. We worship you, Jesus Christ. Hallelujah. We worship you, Jehovah. Hallelujah, God. We worship you, Lord. Hallelujah. Mwaki wa Roho Mũtheru. Tũmarithia Yes, Jesus. Yes, Lord, we worship. Yes, Jesus. Yes, Robo yande, Jesus, we yentere worship you. mayando. Yes, Lord, Hallelujah. we worship you, Jehovah. Hallelujah, Lord. Yes, Lord, we glorify your Hallelujah, name. hallelujah. Hallelujah, Hallelujah, Jehovah. hallelujah. Hallelujah, Lord, we worship Hallelujah, you. Lord, hallelujah. we worship you, Hallelujah, Jehovah. hallelujah. Hallelujah, Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala na boma zetu. Tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tawala na boma zetu, sema tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tawala na boma zetu lena, tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, tawala na boma zetu. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twarega kũritũhĩrio mĩtũrĩre nĩ ago na aragũri mũgathũkagia wĩra ũtukũ mũkara mũkĩruta mawĩra moru ũtukũ mũthenya mũgakoma na inyuĩ itanda-inĩ iria mũrĩ nyũmba-inĩ iria mũrĩ nĩkuo twambararia moko maitũ tũgĩcierekera mũroakinyĩrĩrwo nĩ kwaga thayũ twamũikĩria mwaki wa roho mũtheru magũrũ macio morũrĩte ũtukũ mũgima twamacina na mwaki wa roho mũtheru itanda cianyu twaciakĩria mwaki itanda cianyu twaciakĩria mwaki mere yanyu twamĩakĩria mwaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũtikuona thayũ ona arĩa marageria kũnyita TV ya Theophilus moko macio manyu twaikie mwaki mwaki wa kĩroho ũcine moko mau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arogi arĩa maigaga ithitũ arĩa maigaga mĩhianano tuokĩrĩra imamo cianyu ithito icio twauga mwaki twaikia mwaki twaikia mwaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kũrĩa kũgĩragwo ũrogi ũcio kũrĩ tũguka na tũcũcũ tũtumia tũkũrũ twaingĩra imamo-inĩ cianyu twaria mwaki nĩ twacina nĩ tuokĩrĩra imamo cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tuoraganga nyũngũ cianyu twatuanga macuka manyu twatuanga mĩgathĩ ĩyo twamĩikĩria mwaki twamĩnyita na mwaki twamĩcina reba yando entere mazeka yande thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũtĩĩa mũno twatĩĩa ũthamaki wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Nĩ twagũtĩĩa Ngai. Hinya na wathani ũratwĩrire nĩ witũ. Nĩ ithuĩ twĩna hinya na wathani. Ũratwĩrire nĩ tũgathana twĩ kĩgongona-inĩ. Ũtũhete hinya na wathani. Ũndũ ũcio ago na arogi na aragũria ihinda rĩanyu rĩakinya mũthia kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Katika jina la Yesu. Mĩrimũ ĩrĩa mũraire mũkĩhurunja nĩyo twamũhũndũrĩra, nĩyo twamũhũndũrĩra, nĩyo twamũhũndũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩĩa, tumũra kanua gaku wambararie rĩtwa rĩa Ngai. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa tu, kĩgongona kĩama. Ndagũtĩĩa tu, gatũrũme karĩ riri. Ndagũtĩĩa tu, kĩgongona gĩa ũtugi. Ndagũtĩĩa tu, kĩgongona kĩonene. Haleluya. Ndakwambararia tu, ndagũthathaiya tu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana. Maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Sema Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Nimekubali Bwana, Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Amen. Wow. Thank you, Jesus. Nowe wiki tu, nowe wiki tu, ingĩgoco ũmũthĩ, ingĩtĩo ũmũthĩ, nowe wiki tu, nowe wiki tu, wĩ mũtũria wa muoyo wakwa. Nowe wiki tu, nowe wiki tu. Wiki tu wako na wa kũnenehio nowe wiki. Twagũthathaiya na twakũgoca. Mĩtũrĩre itũ ndĩkũgucio na thutha rĩngĩ, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kiugo kĩranjĩra thĩinĩ wa Mathayo 18:18 atĩ kĩrĩa tũkoha gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ gĩkohwo, kĩrĩa tũkohora gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ gĩkohorwo. Nĩ twagũtĩa na nĩ twakũnenehia, na tondũ twĩ mahinda-inĩ mogwati na mahinda-inĩ ma mũthia marĩa andũ mendete indo na makenda mbeca na makenda marĩtwa manene magakũriganĩrwo, tũteithie nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ tondũ wĩ ũhoti na nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru. Tũrenda kwarĩria magongona mothe, kĩgongona kĩa ũhoi wa shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũrarĩria arĩa maumagaraga na ndege na magacoka gũka kũhotha kũhanda ithitũ mũthĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku nĩ tuoha magongona mao arĩa maumagarĩte mabũrũri-inĩ marĩa marĩ igweta na marĩ ngumo, magoka na ithitũ nĩgetha maritũhie wĩra waku, nĩgetha mohe igongona ciaku, nĩgetha kiugo gĩaku gĩtigathiĩ na mbere, nĩgetha mohe ndungata ciaku, maharaganie athuri, atumia, anake na airĩtu. Nake ũrĩa mũru ataneka ũguo, twarĩria igongona icio, kĩgongona kĩa ũhoi wa shaitani, arĩa othe maingĩrĩte thĩinĩ wakĩo, harĩa hothe marĩ, marĩ anene marĩ anini, nĩ twaharagania kĩgongona kĩu, nĩ twahurunja magongona manyu, matirĩ na hinya, matirĩ na wathani, matirĩ na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twakũgoca, tuohorithia kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma kĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wakĩo, kĩrĩa twĩtĩkĩtie kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twakũgoca na nĩ twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Rĩngĩ twanageithio na moko mao nĩgetha matũthahie, ũru ũcio ũrohotwo nĩ kĩgongona gĩa thingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Rĩngĩ twanamane mbia citũ kana tũkoya ciao makarongoreria ũru, ũru ũcio ũrohotwo nĩ mwaki wa Roho Mũtheru. Twatherithia mbia citũ na thakame ya Jesu Kristo, twatherithia mĩĩrĩ itũ na thakame ya Jesu Kristo, nĩ tondũ wa hinya waku Ngai. Nĩ twakũgoca na twakwambararia na twakũnenehia. Thank you nĩ tondũ wĩ Ngai, thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi, thengio nĩ tondũ wĩ mũnene. Twegwatĩra ũgima wa mwĩrĩ, mĩrimũ ndĩgatũkinyĩrĩra ya iruka ya ndĩra ya bamĩrĩ, nĩ tondũ wa hinya waku. Ndwari yumaga na kũrĩ we Ngai, nĩgetha ũke ũrutie andũ aku na wĩgocithie. No mĩrimũ ya kĩruka na bamĩrĩ ndĩgũtũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twenda kwarĩria ũtonga witũ, indo citũ kũrĩa inyitĩirwo, wĩthagathage nĩgetha tũkinyĩre ũtonga witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tuge o ta Paũlũ, tũtiagĩte cioho ituohete, no nĩ tũregete gũikara kũringana na kĩoho kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũgatĩĩa rĩtwa rĩa Ngai na tũkarĩambararia, tũkarĩnenehia nĩ tondũ wa hinya waku Ngai, nĩ tondũ wa ũhoti waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Nĩ twagũthathaiya, nĩ twakũnenehia na nĩ twakwambararia. Tũrenda kwarĩria ũtonga witũ tondũ nĩwe ũtwĩrĩire ũtonga ti ngoma, ona mbeca ti ngoma, tondũ ũraiga nĩ ciaku. Kũrĩa ũtonga witũ ũnyitĩirwo ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ, kũrĩa mbia citũ inyitĩirwo, kũrĩa mĩgũnda itũ ĩnyitĩirwo, kũrĩa indo citũ inyitĩirwo, kũrĩa mawĩra maitũ moheirwo ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ, Twatonya kuo, twatonya kuo, twatonya kuo, tuohorithie. Tumbũra kanua gaku wohorithie indo ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wow. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo. We Ngai, we Ngai tu, we Ngai, ndagũthathaiya mũno. Haleluya, ndagũthathaiya mũno. Come and do what only you can do. Yahweh, Yahweh, Come and do what only you can do. Come and do what only you can do. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twagũtĩĩa mũno na twakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtheru na wĩ mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroambarario. Twagũthathaiya mũno, twakũgoca na gũgũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩtwa rĩaku rĩ hinya. Nĩ twagũthathaiya. Ũrerire kurusu atĩ nĩ ndĩthiaga ndĩ mbere yaku ngaharagania irĩma na ithũngũri, na ũkĩmwĩrĩra kĩĩranĩro atĩ nĩ ngatuanga mĩrango ya igera nĩ tondũ waku Cyrus, atĩ na nĩ ngakũgĩrĩra mũthithũ, nguonie mũthithũ mwega kũrĩa wĩigĩtwo, ũcoke ũmũhingũrĩre mĩrango ya thamaki. Nĩ ndagũtĩĩa. Cyrus ndarĩ ho no nĩ ithuĩ tũrĩ ho, na nĩkĩo twĩgwatĩra kiugo gĩaku. Twakinyĩra ũtonga witũ, twakinyĩra mĩgũnda itũ, twakinyĩra nyũmba citũ, twakinyĩra indo citũ, nĩcio twagĩra kũrĩa ihithĩtwo, kũrĩa ihingĩrĩirio, gũtiramakania nĩ moko matariĩ atĩa kana mahana atĩa. Twatuanga mĩrango ĩyo ya igera, twaharagania ithũngũri, twaharagania irĩma icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩĩa na twakwambararia. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Kũrĩa mbia citũ ciohetwo nĩ ndacihingũrithĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũndũ gwĩtwo Isaac erire mũndũ gwĩtwo Esau atĩ rĩrĩa ũkanogio nĩ icoki rĩu wekĩrwo kana mũtĩ ũcio wa ngingo wĩkĩrwo nĩ mũrũ wa nyũkwa Jacob, atĩ rĩrĩa ũkanogio nĩ ũkaũruta. Na ithuĩ twarĩrie ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ mĩtĩ ya thĩna ĩrĩa twekĩrirwo ngingo-inĩ nĩ twamĩnoga nĩyo, nĩ twamĩtuanga. Mĩtĩ yothe yekĩrirwo ngingo nĩ tondũ tũtũre tũgiĩkaga tũtigakinyĩre kĩrĩa kĩrĩ kĩega. Njaũ ĩkĩragwo mũtĩ ũcio ngingo ndĩngĩhota gũkorwo ĩkĩonga iria rĩa nyina, ĩgatũra ĩthĩnĩkaga. Ona nyina angĩita iria njaũ ĩyo ndĩngĩmĩnyua. Twaregana mũtũrĩre wa thĩna, twatuanga mĩtĩ ĩyo twekĩrirwo, twatuanga icegera ciothe, mĩkwa mĩtuange, mĩkwa yothe tuohirwo nĩ twamĩtuanga. Kũrĩa guothe twekĩrirwo limitation, twaunanga mĩrango yothe, twakinyĩra ũtonga witũ, twagĩra mĩgũnda itũ, twagĩra indo citũ, twagĩra ũtonga witũ, na nĩ twawĩnyitĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũtĩĩa mũno na twakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru na wĩ mũnene. Ngai, tũtigũthĩnĩka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twakũgoca na twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai na ũgũtũra wĩ Ngai, no tũire ũrĩ Ngai. Gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tiga we. Twagũthathaiya mũno. Tumũra kanua gaku ũgoce Ngai. Cokeria Ngai ngatho nĩ gũkũhũndũrĩra kĩrĩa kĩrĩ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũkĩrĩte na magũrũ maku ũgĩe ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Ndakwambararia gatũrũme karĩ riri, ndakwambararia mũthamaki ũrĩ tha. Thank you nĩ kũhũndũrĩra kĩrĩa kĩrĩ gĩakwa. Thengiũ nĩ kũhũndũrĩra ũtonga wakwa. Thengiũ nĩ kũhũndũrĩra gĩkeno gĩakwa. Thengiũ nĩ kũhũndũrĩra ũgima wa mwĩrĩ. Thengiũ nĩ kũhũndũrĩra thayũ. Thengiũ nĩ kũhũndũrĩra gĩkeno. Thengiũ nĩ kũhũndũrĩra mbia ciakwa. Thengiũ nĩ kũhũndũrĩra mĩgũnda yakwa na nyũmba ciakwa. Ndagũcokeria ngatho, ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno, ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarario, rĩtwa rĩaku rĩronenehio nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagũthathaiya mũno, ndakũgoca mũno, ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũnene. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩtwa rĩaku rĩnene. Nĩ twagũthathaiya na nĩ twakũgoca na nĩ twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na tondũ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ thĩinĩ wa Covenant Prayers, nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ũtũmenyereire, nĩ ũtũgitĩrĩte na nĩ ũtũrũĩrĩire. Na tondũ nĩ ũreka ũndũ ũngĩ mwerũ na nĩ warĩkia kũwĩka, tũtigakũriganĩrwo. Kau nĩko karĩko gaitũ, tũtigakũriganĩrwo, tũtigatigana nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũtikainamĩrĩra ngai ingĩ tiga we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtikarũrũngana na mũingĩ tũkauge tũgeke ũru kana tũkarie maheni. Tũgũtũra twaragia ũhoro wa ma tũkinyĩte nginyo ciaku nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩgiĩ andũ aku. Ndathĩrĩria kĩrathimo kũrĩ arĩa twĩnao thĩinĩ wa Theophilus Church Njetha-inĩ. Ndarathima arĩa twĩnao Theophilus online members, arĩa me mwena wa Facebook na YouTube, arĩa me mwena wa Twitter kana arĩa me mwena wa TikTok, othe ndaria kĩrathimo. Na ndarathima nginya arĩa marĩ screen-inĩ ya Theophilus Television. Ndaria ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai na wĩhokeku wa Ngai, nĩ tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakũgoca na ndakwambararia. Nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwega. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩtwa rĩaku nĩ inene. Nĩ ndagũtũgĩria. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria tha cia Ngai igũrũ rĩanyu. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũrathimĩra ũgima wa mwĩrĩ nginya arĩa marĩ gũkũ na arĩa marĩ online kana TV nĩ arwaru, ndathĩrĩria ũhonio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũrathimĩra mawĩra manyu, wĩra wa moko manyu, mũtikũrĩra rĩngĩ, ĩndĩ mũkũrũhia mũkĩraha rĩtwa rĩa Ngai, kũrĩambararia na kũrĩtũgĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndamũrathimĩra mĩciĩ yanyu thayũ, ndamũrathimĩra gĩkeno, ndamũrathimĩra anake anyu mahikanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, matika join gayism kana homosexuality. Ndarathima airĩtu anyu mathome na marĩkie na makahika. Ndamarathimĩra ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu, matikana join lesbianism thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndarathima ciana cianyu cia tũhĩ, ciana cianyu cia tũirĩtu, matikanamũrĩria. Ndamarathimĩra kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarathima single mother, single fathers. Ndarathima athuri na atumia arĩa marĩ ihiko-inĩ, nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndarathima njĩra cianyu mũkiumagara, nĩ mũrĩinũkaga mũnyitĩte na ciondo cianyu ikuĩte, nĩ tondũ nĩ kĩĩranĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũtirĩ mũguo wa mbara ũthagathagĩtwo igũrũ rĩanyu ũkahotana. Thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe nĩgetha imũkĩrĩre, kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩgacihuruja na njĩra mũgwanja. Nĩ mũrĩhandaga na nĩ mũrĩgethaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũtonga wanyu ndũkũhurunjĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndagũtĩĩa, ndakwambararia mũno Ngai, ndakũgoca mũno, ndagũtũgĩria mũno, ndakwambararia mũno. Ũtugi nĩ waku na tha nĩ ciaku, wĩhokeku nĩ waku Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũma uge ũrĩa warĩtie igũrũ rĩa andũ aku ũkinyanĩre, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakorikayane mayane ndaribashikarabakuyano ndakorimashikarabazeka ndaribakuyantere mamazia ndakoribakuyanterekayanuya ndaribashikarabakutsikaramayania ndarikiasika kiantiarabakutia intarabashokorakayantia intarabashikariakayanuya. Hey Jehova, ndagũtĩĩa mũno, ndakwambararia mũno, wĩ igũrũ rĩ mũno, wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩwe ndathathaia, nĩwe ndagoca, nĩwe ndambararia, nĩwe ndanenehia, nĩwe ndatũgĩria. Ũrogocwo mũno, ũrombarario mũno, nĩ ndagũtũgĩria tu, ndagũtũgĩria tu, ndagũtũgĩria tu. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndagũthathaia tu, ndagũthathaia, ndagũthathaia Ngai wakwa, ndagũthathaia, ndagũthathaia tu, ndagũthathaia kĩgongona kĩa ma, ndagũthathaia tu, ndagũthathaia tu, ndagũthathaia, ndagũthathaia kĩgongona kĩa ma, ndagũthathaia tu, ndagũthathaia, ndagũthathaia tu, ndagũthathaia, ndagũthathaia. Thank you Lord. Robo sheka yande. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jehovah. Thank you, thank you. Thank you, thank you Lord. I worship you. Ndagũthathaia, ndagũthathaia tu. Mambura ma Christmas makinya ndiamaugĩire ũhoro rĩu nĩkĩo ndoka harĩ we ũnjokie nĩgetha ndoka kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru matikanjĩre ndamorĩire. Nĩguo. Ndathire itaugĩte ũhoro no mũkĩndekere. Ngai witũ nĩ mwega. Ĩ nĩkĩ gĩatũmire thiĩ itaugĩte ũhoro? O nĩ internet mathĩna ma internet yatũgĩire. Matũgĩire gũkũ mwenje megwĩthĩanga. Ngai witũ agĩtũteithia na rĩu nĩ ndagĩcokio nĩ my archbishop, my king, my lord, nĩ akĩnjokia. Wĩ wĩra. Rĩu ndĩ wĩra. Officially. Rĩu matikanjũrie nĩguo ingĩra wanjora mũtikanjũrie kũrĩa ndĩrarĩ na ndathire itaugĩte ũhoro ndacokio. Wĩra ndũngĩbutĩka tondũ nĩ kũrĩ wĩra ũheagwo nĩ mũndũ na nĩ kũrĩ wĩra ũheagwo nĩ Ngai. Nĩguo. Ũyũ ũhetwo nĩ Ngai rĩ, ndũngĩbutwo nĩ mũndũ. Amen. No ũbutirwo nĩ Ngai ũngĩmwĩhĩria. Ndikwenda kũmwĩhĩria. Na ndũkehĩrie Ngai. Na marĩa njĩhĩtie ndekere. Nĩguo. Ũguo ti kũra tuorire tondũ ithuĩ nĩ twahanire ta twagaga nĩ tondũ wa internet. Na Ngai no athiĩte atwĩkĩte wega. Hallelujah. By rũciũ nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekũrĩkĩrĩra wega. Mwathani arogocwo mũno. Ĩtũhingũrĩre na ihoya. Ĩkai ũtangĩreka hĩndĩ ĩmwe producer hoithie. Oh. Nĩ makahoithia rĩu nĩ twagĩa na kamũbango inyuĩ uma nja ihenya. O nĩ mora. Jimmy athiĩte ihenya. Okay. Tondũ nĩ amenya nowe tũngĩta. Kei tũcokie ngatho. Amen. Nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Twakwambararia mũno we mwene thayũ, twagũtũgĩria mũno we mwene gĩkeno. We ũnyitagĩrĩra wĩra waku, we ũnyitagĩrĩra andũ aku, nĩ twagũtũgĩria. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ, tũrĩ thĩinĩ wa mwaka mwerũ, mweri mwerũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũbatiĩ gũtwarana nawe. Twĩrirĩirie hinya na ũnene waku, twĩrirĩirie kũgitĩrwo nĩwe, twĩrirĩirie kũmenyererwo nĩwe, twĩrirĩirie gũtũgĩrio nĩwe. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, no tũthambie tũthere nĩgetha tũkinyanĩre wega-inĩ waku Ngai. Tũkĩambĩrĩria ũtungata witũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Theophilus Media Limited, Theophilus Church, Ngai wakwa mwathani wakwa ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha, ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkorwo ho ũtungata-inĩ ũyũ. Tweiga moko-inĩ maku tũkĩaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte. Othe ndamaiga moko-inĩ maku, arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya, arĩa maũnyitagĩrĩra na njĩra ya indo ciao, arĩa maũnyitagĩrĩra na njĩra ĩrĩa ũkoragwo mahotithĩtie nayo. Jehova twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ we, nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Mũthenya wa Friday twĩna mahoya maitũ ma monthly ma kĩambĩrĩria kĩa mwaka na kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ, na nĩ njũĩ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ marĩa tũharĩrĩirie, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ marĩa tũbangĩire, no nĩ tũkwĩhokeka maũndũ-inĩ mothe. Ruo na kĩeha na maithori tũthengerie mwaka-inĩ ũyũ, ihenya inene tũthengerie mwaka-inĩ ũyũ, Jehova mathĩna na maruo tũthengerie mwaka-inĩ ũyũ. Twĩ harĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen. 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 Thank you. Thank you. Nĩ twacokereria o rĩngĩ na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Amen. Na tũgagĩtĩĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ tondũ wa kanya gaka arĩkia gũtũhe nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Na tuoka twĩna maũndũ maigana ũna. Mũthenya wa Friday twĩna mahoya tũragwĩtĩra mahoya maitũ ma kwambĩrĩria mwaka. Nĩguo. Na tũkĩambĩrĩria mwaka nĩguo tũthiaga ta mũtugo witũ wa Theophilus na mũtugo wa andũ arĩa maiguĩte kiugo kĩa Ngai na magakũrwo. Nĩguo. Nĩguo tũkoragwo tũgĩtwara maciaro maitũ ma mbere, first fruit. Nĩguo. Noho mwaka ũyũ nĩguo tũkoragwo twĩna igongona ritũ rĩa ngatho, gũcokeria Ngai ngatho gũkorwo hamwe na ithuĩ mwaka mũthiru na ũrĩ twĩ mwaka-inĩ mwerũ wa 2024. No mũtheri thikũ nĩ ya kaigana, nĩ ya gatatũ, tũgatĩĩa Ngai na tũkanenehia rĩtwa rĩa Ngai. Ũndũ ũcio tũgakũnyita ũgeni harĩa hothe ũrĩ, wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Television, thĩinĩ wa kĩgongona kĩa mahoya mahoya nĩguo ndakuga kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Gĩothe. No no cio no kĩo. Tondũ nĩ citũ rĩ, nĩ Ngai ũtũhete rĩ, ũguo nĩ wega kũiganĩra. Oho mũthenya ũcio wa monthly prayers tũgakorwo na igongona rĩa ciana, nĩguo mũthenya ũrĩa tũkahota gũcokia ciana citũ Nĩguo. kanitha-inĩ. Haha nĩ harĩa tũmahoyagĩra na tũkamatũma tũmahithĩte kiugo-inĩ. Koguo nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa anointing service nĩ tondũ wa ciana citũ igĩcoka mathukuru. Igĩcoka mathukuru. Ũmenye mwaka mũthiru noguo twahoire ciana citũ na tũgacokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Ngai nĩ aranyihanyihirie mĩaki ya mathukuru, Nĩguo. mĩtino ya barabara, no tũrĩ ona ũndũ tũngĩra Ngai nĩ wega. Koguo nĩ ũkoka na mwana waku arĩ wa primary school kana arĩ wa secondary kana arĩ wa college kana university, kana rĩngĩ kwa gũkorwo ndajoinĩte, nĩ ũgoka nake tũgĩe na kanya ga kũhoya na ga gũthaitha Ngai tũgĩkunĩka ciana citũ getagwo kamũrĩngĩti ga kĩroho, tũkamahumbĩra na kamũrĩngĩti kau na tũkaraha rĩtwa rĩa Ngai Nĩguo. na kũrĩnenehia na kũrĩambararia. Amen. Koguo karibuni sana. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Amen. Nĩ tondũ wa gũtarĩria ũguo, nĩ wega andũ aya mamenye nĩ wega kũnengerana ciana moko-inĩ ma Ngai Nĩguo. na kũmahoera, tondũ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota gwĩka ũkĩrũkanĩte na ũcio, no kũhoya Ngai na gwĩtĩkia Ngai na kwambararia Ngai. Nĩguo. Tũhoere ciana citũ cigĩthiĩ mathukuru na ingĩ ikĩjoin form 1, na nĩ wega kũmenyithia aciari ũhoi wa ngoma nĩ ũingĩhĩte mũno nginya mathukuru. Ihiko cia ũrũme kwa ũrũme nĩ cingĩhĩte mũno nginya mathukuru. Ihiko cia atumia gwa atumia nĩ cingĩhĩte mũno nginya mathukuru. Na rĩu nĩ wega kũrũgama na ciana citũ na gũcihitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme na kwaria mũgambo ũmwe. Tũngĩaria mũgambo ũmwe, Ngai nĩ egũtũigua. Tũngĩaria kiugo kĩa Ngai, Ngai nĩ egũtũigua na nĩ egũtũthikĩrĩria. Tũtikũrũgama na matũhũhũ, tũkũrũgama na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ kĩgarũrũkaga. Ũguo nĩ wega mũrehe ciana, tũmahoere, tũmahithe. Andũ arĩa twambanĩrĩirie nao rĩ, ti ageni na wĩra ũcio, na nĩ monete umithio. Nĩ kũrĩ ciana iregaga mathukuru, tũkahoya nacio igetĩkĩra gũthoma na igeka wega. Nĩ kũrĩ ciana igiaga aciari, tũkaria nacio na igatiga kũgia aciari. Na oho no tuonaga Ngai akĩhũthĩra ciana o icio na tũgakena mũno nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Ũguo ciana ciothe tũgakorwo twĩ hamwe nacio, ndũkamake. Nĩ mũndũ ũrarandũra kana nĩkĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ũrenda butwo wĩra? Aca, ndũkũbutwo. Ngwĩra ndaka nĩ andũ arĩa matagũthikagĩrĩria na kwenda gũkwĩra nĩ ũmũrathimaga mũno ta ũcio yuma hau mbere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo maũndũ maya mothe tũmekaga nĩ tondũ wa ũgoci wa Jesu Kristo na nĩ tondũ wa hinya wa Jesu Kristo. Maũndũ maya mothe tũmekaga tũteithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũĩ ũhotani wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Ũguo Nĩ ndona tũhumbũrĩtie kiugo kĩa Ngai. No tũkwamba gũikĩria hanini nĩgetha twacokererie tũtonye thĩinĩ wa ũrutani. Onawe rĩngĩ kwĩ gũkorwo ũroria atĩrĩrĩ, kana nĩ ũkarehe mwana wa kũiyũkio, onake no mwana, ona ũrĩa ũrĩ nda Ĩĩ, tũhoyagĩra no othe. mwana, ona ũrĩa ũtokĩte wĩ mũthirimo-inĩ, ithe to mwana. Ithe Jakubu erirwo Ũcio atĩa? ũĩkaine nĩ Jehova. Ĩĩ, ona Jakubu erirwo nĩ Ibrahim erirwo, nĩ Ibrahim, nĩ Jakubu erirwo nĩ ngarathima rũciaro rũrĩa rumĩte mũthirimo-inĩ Mũthirimo-inĩ waku. Koguo nginya tũu twa mũthirimo, ithe tiguo tũu tũtũkĩte. Nĩguo. Ngai nĩ mwega. We nĩ harĩ wĩnako ka mũthirimo? Ĩĩ, twĩkuo to tũcũcũ twĩkuo. Oh. Ĩni tũcũcũ nĩtuo tũingĩ. Ĩni. Ngai arokĩgocwo. Ĩĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tũgũcokereria na nĩ njaririe mũno na nĩ kũnyitwo nyitirwo ũgeni. Na reke akwaria rĩ, no kũhĩtane. Thikĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Muno muno na mwike wega. Na hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ Ngai, na ndiũĩ kana twĩ live kĩrĩ-inĩ channel-inĩ yaku kana no yakwa, na ndiũĩ kana no ĩhote gwĩka atĩ no nĩtũgũkĩmenya. Ah. Kafes unaweza ongea kuthie studio na akaunti nginya yakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha o harĩa ũrĩ, harĩa ũratũnyitĩra ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani na ũigue ũtungatĩte Ngai na ũtĩĩkĩte mũno. Na Christmas nĩ ĩrarĩ njega na andũ othe nĩ marahotanĩirwo nĩ Ngai arĩa tũkoragwo nao na arĩa makĩrutĩte maũira, na mwaka tũrakĩrũgio wega, na rĩu twĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka, na nĩ njũĩ 44 nĩ mwathomire wega, mwathomire Deuteronomy 28, ithuĩ twathomire 12. Wow. Ah. Deuteronomy. Eh, Wow. kana nĩ ĩrĩkũ ithuĩ twathomire? Ĩ ti gũkiuga ndĩuge wow. Ndiraririkana, andũ aya no matwĩre. Ah, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũkoragwo tũbangĩte ma o mwaka o mwaka thĩinĩ wa Theophilus, na no tũthiaga tũkĩmũrutaga marũngo ma ũrĩa magongona marutagwo ma kũcimu, nĩgetha mũikare mũtaũkĩtwo na mũikare mũrĩ andũ athomu na andũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ na andũ mohĩgĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai, na mũtirĩ ageni maũndũ-inĩ maya. Ũguo Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mũthenya wa Friday nĩguo tũgakorwo na mahoya maitũ ma mbere mwaka ũyũ, na nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ watĩra monthly prayers kuma rĩrĩa yambĩrĩirie. Wow, Ngai amũrathime. Na anjĩrire ũguo, anjĩra niĩ ndirĩ ndatĩra, na ũrĩa ndakoragwo na mathĩna ma mũgongo nĩ mathirire. Na rĩu nĩ akenaga atĩ tondũ tũtiambataga stairs cia Kawangware, ũcio atĩ nĩ ngatho aracokia atĩ stairs nĩ cieheririo. Rĩrĩa na inyuĩ mũraria ũhoro wa kanitha, maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Rĩu Friday ĩno Ngai atũteithĩtie na ũhoro wa ciana, tondũ ciana citũ nĩ iracoka mathukuru, na nĩ wega kũrũgamaga mwanya-inĩ, na nĩ wega kũhoyagĩra ciana citũ cigĩcoka mathukuru, ciana citũ ciĩ ma college, ciĩ ma university, secondary, primary, o harĩa mwana arathomera ona polytechnic. Ngai witũ amaririkane na amatoranĩrie. Na birthday yaku nĩ yarĩ njega. Grace Roman ndangĩnjũria kĩũria. Thank you, Ngai akũrathime. Amen. Nĩwona maũndũ mothe nĩ tũrorete wega. Ngai witũ agwĩke wega. Amen. Na Ngai akĩkuongerera matukũ maingĩ. Amen. Ũtungatage Ngai. Na Thank you kũrĩ arĩa othe maniwicire best wishes na arĩa mandũmĩire kĩndũ. Aya, na hau ha kĩndũ ndwanjĩrire. Natũmĩirwo. Kanyamũ. Ti Okay. kanyamũ, nĩ kĩndũ. Kĩndũ. Grace Roman Igongona. na nĩguo andirikanagia rĩ. Ĩĩ, onake no okire. Harĩ ũndũ ekire. Ĩĩ. Ngai Harĩ aro- ũndũ okire. Eh. Na Ngai akũrathime onawe. Amen. Agwĩke maũndũ mega. Amen. Nĩ tondũ wa tha ciake. Amen. Nĩ tondũ wa gũkĩnduga hĩndĩ ĩyo Ngai witũ agwĩke wega. Nĩguo. Na akũrathime. Niĩ nĩ Ona nĩ tondũ ndĩgũtugaga. wa ũyũ nĩ wani surprise na wandahuhu na warigia Ah. na ihĩĩ ciao magĩthiĩ nginya Eldoret ya Mũmbi itoĩ. Ngai akũrathime. Amen. Amen. Ndamakore cũcũ wa kĩgongona Ĩĩ. nake mamwĩre Merry Christmas. Nĩ mamwĩrire. Ngai arokĩgocwo. Amen. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai, na tondũ macio nĩ mathaga maitũ no tũmendete. Awandahuhu na warigia na ihĩĩ ciao Nĩguo. na nĩ ikũrire. Mũndũ icio rĩu cia warigia nĩ nene. Ũguo Ngai amarathime. Ngai ameke wega. Na matũrie wega-inĩ wake. Na matwarĩtwo nĩ mũthuri wa kĩama. Ĩĩ, gwĩtwo ithe wa Cotha. Ĩĩ. Ithe wa Cotha. Etagwo Samuel Muigai Cotha. Kana ithe wa Njoki. Ngai Mũno amũrathime. ndimwĩtaga ithe wa Cotha. Mwĩtaga ithe wa Njoki. Nĩ tondũ wa tata wanyu. Nĩ tondũ wa tata. Ĩĩ. Nĩguo wega. Na nĩ amakinyirie wega. Na Ngai witũ arokĩgocwo mũno. Nĩguo. Amen. Amen. Tũgagĩtĩĩa Ngai. Nĩguo. Na tũgakĩambararia rĩtwa rĩa Ngai. Nĩguo. Ĩĩ. Na nĩ wega tondũ nĩ magĩthire na magĩcoka. Na no twaririe na warigie na gĩkĩnjĩra nĩ makinya na macoka, nĩ mathiĩ na magĩcoka. Nĩguo. Maũndũ mothe nĩ mega na rĩu nĩ kũingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na twĩ thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 240 18 kĩo kĩrĩa ngwendaga gĩtũtongorie. Gũcokerithia maathani 18. Kwambĩrĩria 9. Na ngwĩciria nĩ twanyitanĩra na andũ aya a Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani 18 kwambĩrĩria 9. Na nĩ ũkũgwetete ũhoro wa first fruit. Andũ aya nĩ tũmatarĩirie na wega no gwathĩka. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ first fruit, wanjĩrire gwathĩka nĩ kwega mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Na ngĩmera mamenyerere mũno matikagwe kĩgeranio kĩa Ngai, tondũ kũrĩ na ũrĩa Ngai aharĩrĩirie gwĩka na andũ ake mwaka-inĩ ũyũ. Na nĩ njũĩ andũ a Ngai nĩ ahotanĩre, na ngĩaria ũndũ ũcio ndĩrakena mũno nĩ tondũ wa kũmenya ũrĩa Ngai witũ atũhotanĩire, ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ egũtũrũĩrĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩinĩ wa gũcokerithia maathani rĩ, 18 rĩ, kwambĩrĩria 9 rĩ, ngũthomere. Tũthomere. Ndĩmathomere. Hĩndĩ ĩrĩa ũgakinya bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku akũheaga, ndũkanerute gwĩka maũndũ me thahu. Amen. Matariĩ ta marĩa mekagwo nĩ ndũrĩrĩ ciakuo. Maũndũ me thahu. Maũndũ me thahu matariĩ ta marĩa mekagwo nĩ ndũrĩrĩ cia kũu wathiĩ. No nĩ rĩrĩa ũgakinya bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku agakũhe. No ũyũ nĩ nũ ũrarĩrio? Nĩ Mũlawi. Tondũ mũhĩrĩga wa Lawi ndwagairwo ithaka. Twanyitanĩra. Na rĩu haha Ngai aratwĩra ũhoro wa maũndũ marĩa mekagwo me thahu nĩ ndũrĩrĩ cia bũrũri ũcio. Andũ aingĩ nĩ makobetie mĩikĩre ya maũndũ ya mabũrũri-inĩ marĩa marĩ. Nĩ makobetie mĩikĩre ya maũndũ ya matũũra-inĩ marĩa marĩ. No Ngai witũ na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ aragũkania ũmenyerere mũno, ũmenyerere mũno atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgakinya bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku akũheaga, ndũkanerute gwĩka maũndũ me thahu matariĩ ta marĩa mekagwo nĩ ndũrĩrĩ ciakuo, ndũrĩrĩ icio cia bũrũri ũcio. Tondũ o rũrĩrĩ o rũrĩrĩ nĩ rũrĩ mĩikĩre yaruo ya maũndũ. Ona Gĩkũyũ-inĩ tene, onokorwo ndikĩrĩ kĩrĩa mũno, mĩrĩmo nĩ yakoragwo na gĩrima ũtahanaine. Ũrĩa mbũri ciagĩrimagwo cia mwena ũyũ wa Gĩkũyũ gĩkĩ kĩa Mũnjeme, tiguo kĩa iria kũrĩa mũrĩmo ũrĩa kũngĩagĩrĩmirwo. O mũrĩmo wakoragwo na gĩrima waguo. Ũguo na ithuĩ tũngiuma gũkũ tũthiĩ mabũrũri-inĩ marĩa Jehova Ngai witũ atwĩrĩire, tondũ andũ a Ngai nĩ mekumagara na nĩ megũthiĩ kũhunjia. Andũ a Ngai nĩ mahingũrĩirwo mĩrango na nĩ mĩhingũku. Ndũgathiĩ gwĩka mĩikĩre ya maũndũ ya ndũrĩrĩ iria wakora kũu. Na ndũkae gwĩka maũndũ mategũtĩithia Ngai, tondũ we ndũthiĩte kũu wĩ mũndũrĩrĩ, ũthiĩte kuo wĩ Mũisiraeli. Ũguo ũthiĩte kuo na mũbango wa wa Ngai, ũthiĩte kuo na hinya wa Ngai, ũthiĩte kuo na ũũgĩ wa Ngai. Wakinya kuo rĩ, wakora mĩikĩre yao ya maũndũ ĩtaragocithia Ngai rĩ, ndũkamĩke. Na tũririkane mũthenya wa Friday twĩna mahoya ma ciana. Ciana citũ onacio ciathiĩ mathukuru kũrĩa ciathiĩ rĩ, Tufungulie mlango joto. Citigeke mĩikĩre ya maũndũ ĩrĩa ĩtekũgocithia Ngai. Na nĩkĩo gĩtũmaga ona ciana ciathiĩ nĩ ciagarũrũka. Ũkona mwanake waku aingĩra form 1 agĩkinya form 2 nĩ acenjia. Ndarakwĩnyitagĩra mahĩndĩ no nĩ akwĩnyitĩra mahĩndĩ. Ũgakora mwana ũcio nĩ acenjia na nĩ agarũrũka. Nĩ tũbatiĩ kũhotha ciana citũ kĩgongona-inĩ Nĩgetha itikagarũrwo meciria nĩ ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Ta rĩu ũhoi wa ngoma nĩ ũkũingĩha mũno mathukuru, na andũ maigue ũguo na manyite. Nĩ ũkũingĩha mũno makolenji-inĩ, nĩ ũkuongerereka mũno. Waganu nĩ ũkuongerereka mũno makolenji-inĩ na mayunibacĩtĩ-inĩ, na rĩu ndwĩhithwo hĩndĩ ĩngĩ. Mwaka ũyũ nĩ mwaka wa andũ kumĩria hĩa na kumĩria mũtwe, mamenyeke ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Na nĩ ngũgũthaitha wĩ ta mũciari, kunĩka mwana waku na thakame theru ya gatũrũme. Tondũ ũhoi wa ngoma na wagarari wa watho wa Ngai ndwĩhithĩka mathukuru-inĩ hĩndĩ ĩngĩ. Ndwĩhithĩka ona makanitha-inĩ hĩndĩ ĩngĩ. Kahinda karĩa tũrĩ na mũnyite mũno na mũnjigue wega, nĩ wega gũtaũkwo nĩ imba ũcio mũriganĩtie rĩ nĩ wa mwena ũrĩkũ. Handũ ha kũmenya mũndũ ahoyaga Ngai ũrĩkũ na etĩkĩtie Ngai irĩkũ, inyuĩ mũmenyaga makambuni marĩa aciari marutaga mawĩra. Mamu wanyu nĩ mwarimũ, baba witũ nĩ head, nĩ etagwo headmistress kana nĩ principal? Headmaster. Headmaster. Mamenyanaga ũguo na makambuni. No gũtirĩ ũikaraga thĩ ageciria, ĩ nĩ imba yakwa hoyaga Ngai ũrĩkũ? Nyũmba yao ĩhoyagwo Ngai ũrĩkũ? Ciana ciao ciũĩ Ngai ũrĩkũ? Ciana ciakwa ciũĩ Ngai ũrĩkũ? Nĩ ihinda rĩa andũ mamenyane thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, tondũ nĩ kũritũ makĩria ma ũrĩa andũ mangĩkorwo magĩciria ũhoro-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo rĩ, Ngai aratwarĩria na mũgambo mũnene, agatwĩra bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku akũheaga, ndũkanerute gwĩka maũndũ me thahu matariĩ ta marĩa mekagwo nĩ ndũrĩrĩ ciakuo. Ndwagĩkira mũno mũtungatĩri. Hihi nĩ gũthikĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo maũndũ marĩa me thahu wĩ harĩo rĩ, tiga kũruta nginya na ciana ciaku. Menya ciana ciaku iceraga kũ rĩu, tondũ nĩ kwaritũhire. Nĩ kũritũ. Nĩ kũritũ. Nĩ kũritũ ariũ na arĩ ithe witũ. Na no mekore hatĩka-inĩ ya maũndũ ma wogogi wĩra-inĩ wa Ngai. No mekore hatĩka-inĩ ya gwĩka maũndũ mataragocithia Ngai. No wĩkore hatĩka-inĩ ya ciana gwĩkora ruo-inĩ makĩingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme iria itarenda kũgwetwo nĩ thĩ. Makĩingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia iria itarendwo igwetwo na cianĩrĩrwo. Iria ihĩtũkĩtio nĩ makanitha na ndini imwe iria cirĩ igweta na iria cirĩ hinya. No ithuĩ tũtirĩ ngwatanĩro-inĩ ya icio, twĩ ngwatanĩro-inĩ ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ nĩ Ngai ũtũteithĩtie. Ũguo rĩ, reke tũmenyerere maũndũ marĩa marĩ thahu harĩ ciana citũ, mathukuru-inĩ na makanitha-inĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ marĩ thahu maya marairia Jehova Ngai ngoro? Wa mbere nĩ ihiko cia arũme kwa arũme, ũhoi wa mĩhianano, ũmaraya, ihiko cia atumia gwa atumia, igongona cia masturbation. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me thahu marĩa mairĩtie Ngai ngoro, na nĩmo tũrakanio tũtigeke. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra na ndungata ici cia Ngai. Ta thoma raini ya 10 tondũ nĩ wakira mũno. Haya, kiugo kĩa Ngai twĩ thĩinĩ wa gũcokereria maathani 18:18, na ndĩrathoma mwari wa 10 nyambĩrĩrie wa 9 njuke thiĩte na wa 10. Hĩndĩ ĩrĩa ũgakinya bũrũri ũrĩa Jehova Ngai waku akũheaga, ndũkanerute gwĩka maũndũ me thahu matariĩ ta marĩa mekagwo nĩ ndũrĩrĩ ciaku. 10 thĩinĩ wanyu hatikanoneke mũndũ ona ũrĩkũ ũkũhetũkithĩria mũriũ mwaki-inĩ. Amen. Ona kana mwarĩ, kana ũkũragũra, kana ũkũragũria, kana mũtuĩria wa nyoni ya mũndũ, kana mũrogi. Amen. Macio mothe nĩmo tũrarĩrio. Ũhoro wa mwana, na haha Ngai araria ũhoro wa mũciari. Mũciari. Kiugo gĩkĩ kĩra direct kwĩ mũciari. Nĩguo. Na mũciari to nginya ngorwo nĩ nguĩte mwana na nda ĩno yakwa Bishop. Nĩguo. Nĩ kũrĩ kũrera ciana iria ũciarĩte. Nĩ kũrĩ kũrera ciana iria iciarĩtwo nĩ andũ arĩa angĩ. Nĩguo. Ũgacioya ũgacirera. Nĩ kũrĩ kũrera ciana cia kĩroho. Amen. Ciana icio ciothe nĩ citũ. Koguo wĩ mũciari. Kwaya gũkorwo tũrarĩria mũndũ ũtarĩ mwana no wĩ mũciari, tondũ harĩ twana ũreraga, kana tiguo? Harĩ twana ona tũgũceragĩra tũgagwĩta aunty. Aunty. Na kana ũgatũhe uncle. thwiti. Ũcio nĩ ũreri. Kiugo gĩkĩ kĩrĩ kĩa mũciari, ĩrĩ a sign of warning kũrĩ mũciari ũyũ. Akĩrwo we mũciari ũyũ, menya ũkahetũkithĩria mũrũguo kana mwarĩguo magongona-inĩ maya. Magongona-inĩ Na maya. nĩkĩo twĩrwo atĩ hatikanoneke mũndũ ona ũrĩkũ nĩ mũciari. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩa mũciari, hatikanoneke mũndũ ona ũrĩkũ ũkũhetũkithĩria mũriũ mwaki-inĩ. Mwaki-inĩ ũyũ nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrario. Koguo kwĩ mĩaki maita merĩ. Nĩ kũrĩ mwaki wa Roho Mũtheru na nĩ kũrĩ mwaki wa ndaimono, wa magongona ma ũndaimono. Ma caitani. Ĩĩ, na nĩmo maya magwetwo, ũrĩa ũthiaga kũragũria, ũrĩa ũthiaga kũragũra, ũrĩa ũthiaga gũtuĩria nyoni, icio ciothe nĩ tũkũrora, mũndũ mũrogi, ũguo ici ciothe nĩ twario. Koguo mũciari ũyũ arawonwo nĩ Ngai, ndũkanamenye ũgatwara mwana waku. Koguo nĩ harĩ maumĩrĩra ma mũciari ũyũ ũgũtwara mwana. Tondũ ũgĩtwara mwana already nĩ wagĩrio, no we nĩwatua matua, nĩ ngũtwara mwana wakwa, nĩ ngũthiĩ kuo. Koguo ũgĩthiĩ gũtwara mwana waku, nĩ ũramenya atĩ nĩ kĩndũ ngirĩtio nĩ Ngai na nĩ kĩndũ, bishop, gĩtarakenia Ngai. Koguo nĩ harĩ na consequences yaku ya gũtwara mwana magongona-inĩ maya. Na kana gakoragwo ke innocent. Nĩ ũkũririkana mũtumia ũmwe waikaraga Kileleshwa, ona mũthĩ nĩkuo aikaraga, maciarĩtwo marĩ ciana 16, nĩko ga 16. Na gaciarirwo kati ya ũrĩa warĩ last born, nako marĩ na age gap ya mĩaka 16. Koguo no nĩ mũciari ũcio ũrĩa mũkũrũ na ndirikana mũciari ũcio arĩ oho. Rĩu kairĩtu kau nĩ kaugaga atĩrĩrĩ, nĩ atĩ arĩa angĩ nĩ matwarirwo, ciana 15 ko nĩ ciatwarirwo, no ko tondũ nĩ gaikarire, mamu aikarire mĩaka 16 atarĩ agĩa mwana, tondũ ahikĩte irio aciari mahikaga marĩ anini, akĩgĩa ciana hamwe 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 hamwe. Agĩcoka agĩikara mĩaka 16, akĩgĩa kana, na kana gaka none noko gatahĩtũkithĩirio, gatiatwarirwo. Mwaki-inĩ ũcio. Na nĩko karathime. Kati ciana 15 ci mathĩna-inĩ maingĩ mũno. Mũno. Noko nĩko karathime. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, mũciari nĩwe woyaga mwana, bishop, agatwara mwana. Na ingĩ matwaraga nĩkĩ? Atĩ hĩ, mwana wakwa nĩ ararigia cukuru, ndĩona mwana wakwa te mũkĩgu, ndahotaga kũria atumia airĩtu, thiĩ ũmũrehe tũmũthondeke. Agatwarwo. Ĩ. Ahote kũria. Ĩ. Ĩ. Aciari nĩguo mwĩkaga? Kana mũirĩtu wakwa ndĩona ndaikaga. Nĩ acereirwo nĩ kũhika. Ĩ, na nĩ akĩgĩire ha. Haha. Agatwarwo kũrĩa mathi makamenye nĩkĩ haumaga njũhĩga, nĩkĩ we ka andũ matohĩgire, andũ matwaragwo na kũrĩa. Magathi makahĩtũkithĩrio mwaki. Mwaki-inĩ. Na makahũrĩrwo mbũgũ cia nyoni. Magathi gũtuĩria nyoni ici tũrĩa. Nyoni ici ũhoro. Atĩ makerwo tũ we bĩra bĩra kinya kĩu, bĩra bĩra nginya rĩrĩa tũrĩona nyoni ĩyo yoka. Na angĩ meragwo matuĩre mata nyũngũ-inĩ, mamenye kũmenyeke nũ na Ti nyũngũ nginya ici. rĩrĩa mũndũ ariumĩra ato ato. Na angĩ magaikio cuba-inĩ, makahingĩrwo kuo. Mũciari, aciari aingĩ korwo no mari ũmũthĩ, na angĩkorwo mũciari ũguo tũthikĩrĩirie, kũrĩa watwarire ciana ciaku ciumbũrĩre, to ciana icio igũtũra na thĩna nginya rĩrĩa magakinya thĩinĩ wa fourth generation. Ĩ tinie ĩyo yenyewe, ciana icio ciakorwo nĩcio gũthaitha Ngai. Na nĩ kũrĩ angĩ matwaragwo magakaragwo gũkũ. Ũkoraga angĩ mena irema gũkũ. Na nda. Ũgeciria na nda. Na ha. Ũgakoraga nĩ thakame ĩyo yarutirwo. Matwarirwo nĩ aciari. Nĩ aciari. Magĩtonyio kĩgongona-inĩ kĩu. Nĩguo ngwendaga atĩrĩrĩ, mwarĩ wa ithe witũ, nĩ wega andũ aya mamenye atĩrĩrĩ, ona ti kĩhumo kĩanyu kĩna thĩna mũno, onawe wĩna thĩna wĩ mũciari, tondũ o thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ nĩ harĩ maandĩko moigĩte atĩrĩ, na twanagĩthoma nawe, mũrũ wa nyũkwa cono kana mwarĩ wa nyũkwa kana mũrataguo. Angĩgagũtwara ũthiĩ ũkarongorie ngai cia kũngĩ, ndũkanetĩkĩre. Ũguo rĩ, nĩ andũ matwaraga andũ arĩa angĩ. Na haha tondũ tũraria ũhoro wa mwana, ndikwenda tume nja ya ũhoro, tondũ rĩngĩ nĩ thiaga niĩ ũkanjĩra nĩ nyumire mũno rĩ. No No menye nĩ ndũkae kũriganĩrwo ona ithuĩ twĩ ciana. Nĩguo hau tareke njigue. Twĩ ciana, koguo nĩ ithuĩ ndũĩ kũrĩa Waithĩra agerete, ndiũĩ kũrĩa Wambui agerete, ndũĩ kũrĩa Nding'ũri agerete, ndiũĩ kũrĩa Kuria agerete. Koguo tũtirarĩria mũciari, aya matikoya atĩ mũciari nĩ mũciari, atĩ rĩu niĩ ithuĩ rĩu tũgĩtwara Kafes na Mimo na Beni, aca, nĩ harĩ ona ithuĩ tũrĩ oho. Tũrĩ oho, tũtiĩrutaga ho. Na ta rĩu rĩ, ũhoro ũcio nĩ mwega tondũ aciari nĩo moĩ ũrĩa mekanirie ciana ciao. Nĩ kũrĩ aciari mamenyaga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndĩaga mũriũ wakwa ũrĩa mũkũrũ, nĩ niĩ ndĩaga mwarĩ wakwa ũrĩa mũkũrũ. Aciari nĩ mamenyaga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ mũrogi njorua wa kũroga mwarĩ wakwa. Na nĩ kũrĩ aciari me ũiru na ciana ciao. Tamaka. Ũgakoraga mũciari araiguĩra mwana wake ũiru. Na nĩ mwana wa Na nĩ mwana waku. Ũcio mwana wa nimba angĩgwĩka, angĩmwĩka atĩa? No nyonaga nĩ rĩrĩ, aciari makoragwo na ũiru na mwana ũrĩa wa sign ũngai-inĩ, ũngĩkorwo wanaruta magongona ma caitani, na ũngĩkorwo wanathiĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, Ngai nĩ akũheaga kagidioni either, na ndũheagwo Gideoni irigithathi. Gideoni ndarĩ atuĩka irigithathi. Gideoni akoragwo e mwana wa mũthia kana e wa gatagatĩ-inĩ, na nĩ athiaga akarathimwo na agakorwo we nĩ akwendete mũno ta mũciari. No we mũciari, wĩra waku nĩ kũmũmena, nĩ kũmũkas. Ona tiwe wendaga atonge. Ũcio mũtongu gwaku tiwe wendagwo atonge. Ũcio gwakĩire nyũmba tiwe wendagwo agwakĩre, tiwe wendaga agwakĩre. Nĩ harĩa rĩu thĩna nĩ wagĩkire atĩa? Ona nguo icio wĩhumbaga wĩ mũciari, ũgũrĩirwo nĩ mwana ũcio ũtendete. Mũroranwo nĩkĩ na mwana ũyũ? Mũranagwo na mwana ũyũ ona e mũgima, nĩ tondũ ngai iria ũrongoragia ticio ngai cia mũrũguo, ticio ngai cia mwarĩguo. Ngai wa mũrũguo na ngai wa mwarĩguo nĩ ngai ũrĩa we. Na ici nĩ ciana iria itarogekaga, ona ũngĩgeria kũmanyita rwathatha matinyitĩkaga. Rwathatha nĩkĩ? Gwĩtigua gũkĩrwo ndũkanyithie. Hallelujah. Amen. Ah, no rũkĩrĩ oho. Ah, ona ũngĩgeria kũmũhingĩrĩria ndangĩhingĩrĩrĩka. Na toguo woiga ũhoro wa ciana gũtwarwo nĩgetha ihĩtũke kĩgerio, ciana matwaraga nĩ kaũndũ ũkoraga nginya mũciari atĩ nĩ arathuguma mũno gĩtanda-inĩ, ĩni ana nĩ akiririe mĩaka ya gũthuguma. Githĩ ti gũkiuga mwana ũkarigwo ũcio atĩ nĩ mĩaka healthy? Ya gũthuguma ĩrĩa mũndũ akĩragia nĩ ĩrĩkũ? Ithe gũtirĩ andũ marathuguma marĩ andũ agima. Ũndũ ũcio yani kaũndũ kanini andũ matikoyaga kenomo, koyagwo hingo ciothe nĩ atĩ ũndũ ũcio wĩna kĩabnormality gĩa gĩthemba. So nĩ tondũ wa ũndũ ũcio agathi kwetha ũteithio magongona-inĩ, agathi kũhoya mĩaki ĩngĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wona nĩ kũrĩ ciana cia ndũrĩrĩ ingĩ ciohagwo kanyamũ haha. Kabango. Na kabango kana karũrigi haha ũguo. Nĩ harĩ kana ndarutire kabango kũrĩa Dodora, nyina oigĩte mbu mũno, na okire ndĩmũhoere atĩ mwana nĩ mũrwaru. Ngĩmwĩra mwana waku na ti mũrwaru, ndarĩ na thĩna, nĩ tũkai tũtũ twa cũcũ wanyu, ũyũ tũtirahoera, nĩ gaka tũkũruta na ũinũke. Gũkarengwo ũguo, moigire mbu nginya na mwarĩ, tondũ nĩ moĩ nĩ gakai kao. Rĩu anjĩraga atĩ cũcũ atajua. Nĩ kũrĩ ciana itwaragwo ithiĩ ikenjwo njuĩrĩ. Njuĩrĩ ĩyo ĩigagwo magũrũ-inĩ ma ũrĩrĩ kana rungu rwa pillow. Nĩ kũrĩ ciana irutagĩrwo magongona, ariũ na arĩ ithe witũ, na ũndũ ũyũ ti mũgeni tondũ no tũkĩwarĩtie. Nĩ kũrĩ ciana irutagĩrwo magongona me ruo na me thithi, na ciana icio nĩcio irathĩnĩka ndagĩka-inĩ ĩno ciĩ ng'ima. Ta rĩu nĩ harĩ couple yokire, mũthuri ũcio akĩnjĩra we arathimagwo nĩ Ngai mũno, nĩ anyitaga 100,000 ona wiki kana rĩngĩ ona 200,000, no ndarĩ ũndũ ekaga nacio, na kanyũmba aikaraga kanyũmba ka 2,400, na ciana ciake nĩ nyingate thukuru, nĩ nyingate thukuru, na gũtirĩ mwana athomithĩtie agakinya form 4 wega, nĩ mbara na ciana inya, tondũ wa magongona marĩa Watwarirwo thĩinĩ waguo. Moko maku ona me marathime, ririkana he kĩgongona ũrutĩirwo, kĩgongona gĩtaragocithia Ngai wa Isiraeli, na kĩgongona gĩtoĩkaine matu-inĩ, na matu-inĩ kĩũĩkaine kĩgongona gĩa gũkararia wĩra wa Ngai. Ũguo aciari mũigue na mũnyite kũrĩa mwana twara ciana cianyu, umbũrai ciana iria mwanoha. Ndũgatige mwana thĩne, arabu nawe wĩ mũciari. Njĩrĩga Ngai ĩrĩga kũndeithia ũhoro wa andũ anini. Reke njuge nĩ andũ anini. Ũrakora andũ marathiĩ kũrongoria ngai ami tondũ nĩ ũrora nĩ aga wĩra rĩ, no nĩ atumia mokaga kũhũra nguo, agathiĩ handũ akaheo kaburanda kana agathiĩ kaheo gĩcũhĩ. Gakoherio Kana thimũ-inĩ. Akohe akaheo ĩtagwo atĩa, tũmaguta. Tũmaguta tũigana. Atĩ rĩu kũu gũthiĩ kũhũra nguo rĩ, wohe andũ acio kũrĩ ciana iretonyia. Kũrĩ ciana iretwara magongona-inĩ macio. Ndinjie kwĩrwo ũhoro wa gathimũ. Ĩĩ, nĩ Ngai anjĩrire atĩ gathimũ tu kamulika mwizi kohetwo haha, gagekĩrwo haha. Kablada kairũ. Kablada kairũ gĩgekĩrwo na ĩ hau we ũkĩrora ũkona rĩ nĩ kablada ga kawaida ka karigicĩirie thimũ haha, but si kablada ga kawaida. Ngai akĩnjĩra ĩno ti blada ya kawaida. Ngĩrwo ndĩmĩtini gĩthiĩ kũrĩ ũrĩa arehire thĩna. Na mũndũ okire rĩrĩ Na kwĩrĩte kũhoya thimũ nĩ ĩgũaga. ũteithio, ĩĩ, nĩ ĩgũaga. Nĩ ĩgũaga. Ndaruta gatiragwa ũrĩa mokaga kanitha-inĩ, thimũ ndĩragwa, gĩkunĩko gĩtiragwa, no ekĩrĩte haha, arabu hingo ciothe arenda kwaria gĩgwĩkaga ũũ atĩ ũtũrũmĩrirwo atĩrĩ wona wathiĩ kuo wĩke ũũ, mwĩke ũũ, mwĩke ũũ. Kũrĩ andũ matohekaga, reke ndĩmwĩre, kũrĩ andũ matarogekaga. Ta rĩu niĩ ona ũngĩgeria kũndoga twĩna mũtumia waku, nĩ thĩna waku. Tũtikũrogeka. Ithuĩ tũtingĩrogeka. No ũkorwo na ũrogi ona mũhiũ mũno, nĩ waku na bamĩrĩ yaku. Na nĩ ũra Ti witũ. Ũgĩraga mũndũ agĩraga ũrogi-inĩ, ũtwaraga twana we wenda gũthiĩ rĩ, thiĩ. Wethiĩ. Twana waheo nĩ Ngai rĩ, watũtwara twake bishop. Nĩkĩ kĩu mũndũ athiaga kũragũria? Nĩkĩ kĩu mũndũ agĩraga kwĩ mũrogi atĩ ndathiĩ gũtuĩria nyoni? Na ũhoro wa nyoni rĩ, Na ningĩ naga ũrĩa makũmaga atĩ mũndũ oga kauga atĩ ndoka ũndorere rũhĩ rwakwa ũnjĩre ngatuĩka kĩ. Nĩ ngenaga ũkĩmera gũkũ ti kwa rogi. Kũu nĩ gũkũ ti kwa kũragũria. Ona kũrĩ ũrahũrire thimũ ira atĩ ndĩrathire kwa mũganga maita merĩ, ndacoka ndĩrathiĩ kwa Illuminati ndinatoka, ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, gĩthiĩ kũu kũngĩ kwa ngoma kana ũke kwa Ngai, tiga kũngia na kũnjĩra atĩ nĩ kũnjũria kũhana ta ũrandega Acio tigana nao. Atĩ nĩ kũ kũngĩ kwa ngoma njũĩ kwĩna hinya hinya. Ngĩmwe Na nitagia nĩ ũrarega kũhũthĩra karamu gaka na nĩ wamenya ndanengerirwo nĩ Yolanda. Gaka? Ĩni. Imi nĩ gaka rĩu nĩ gakuma USA. Ĩĩ. Yolanda nĩ gagĩkinya. Ĩĩ. Kĩrĩa Nĩ wakĩigua mũndũ wa Ngai. Nĩguo ũkona mũndũ aroka akũrie ciũria cia ũrimũ atĩ nĩ thiĩte kwa ganga ĩrĩ, nĩ nyingĩrĩte kwa Ũkarigwo Illuminati na ũka. ndĩratonga, rĩu ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũ kũngĩ ingĩthiĩ ndonge narua? No matiumbũraga mũno makĩria kwa aganga. Kanitha nĩcio mambaga kũhũra. Nĩ thomete kanitha kũndũ kũna, ngathoma kũna, na niĩ ndĩ mwĩrutĩri mũno, nĩ njitagĩrĩra wĩra wa Ngai. Wathiĩ gũcimba history yake hanini atĩ niĩ koguo twĩ haha he ciana. Na nĩkĩo tũrakwĩra nĩ tũgakorwo na mahoya ma ciana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũgĩtherithie ciana citũ na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Amen. Na tũkĩmakunĩka na kũmekĩrĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Amen. Tũgĩtũma ciana citũ na kĩrathimo igĩthi mathukuru. Na kũmomora magongona macio Mothe. Mũmarutĩire na macio mũmatwarĩte makarutĩrwo magongona macio ti ma Ngai witũ na ti ma kũgocithia Ngai. Magongona macio nĩ ma caitani, na we na caitani mwĩ ngwatanĩro. Angĩkorwo nĩ ũtwarĩte ciana ciaku ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ, angĩkorwo nĩ ũtwarĩte ciana ciaku igatuĩra matanyũngũ nĩgetha iciare, ĩtũ itigĩciaraga, nĩgetha anake makĩhikanie na airĩtu makĩhike, we wĩ mũrogi. Na ndũkanoige watwarirwo nĩ nyina wa ng'ania kana cũcũ wa ng'ania. Nĩ Uga nĩ waganu. ndetwarire, nĩ waganu waku wa ũhoi wa mĩhianano. Ũrĩa ũtarakenia Ngai. Nĩ ũririkana mũndũ ũmwe mũnene mũno wokire kũrĩa Njetha-inĩ, mũtumia hiũhĩte, agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kĩnjĩre, nĩwaririkana? Ndĩna kĩ? Ndĩna kĩ? Ngĩmũria, ndiranyita ũrĩa ũroiga. Ta njĩra, ta ndagũrĩra, ta njĩra. Ngĩreka ambe agũrũke. Ngĩmwĩra warĩkia ũrĩa ũroiga ũikare thĩ haha. Tondũ mũndũ athiaga ahetwo matũhũhũ, tondũ gwĩ kanitha ihana ũguo. Gwitũ tũtithomaga rũhĩ, tũthomaga kiugo kĩa Ngai. Tũtituĩragĩria andũ ũhoro wa nyoni. Tũtituĩragia mũndũ nũ ũkũrogete. Ũcio ti wĩra witũ. Tũtituĩragia maũndũ. Tũkũrutaga kiugo kĩa Tũkũrutaga Ngai. kiugo kĩa Ngai gĩkũrute Gĩgũtherie. ũkombo-inĩ. Gĩkuohore ũkombo-inĩ. Na kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Na kiugo kĩa Ngai gĩtithamaga. Nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtithamaga. Gĩtithamaga. Gĩtũragwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ũguo rĩ, atĩ Ũguo hatikano angĩkorwo nĩ ũhetũkithĩirie Nĩ ũhetũkithĩirie. mũrũguo kana mwarĩguo mwaki-inĩ, mwaki-inĩ. nĩ ihinda rĩa kumbũrĩra mwana ũcio. Ũmwĩre nĩ ndekire ũru, ndagũtwarire mwaki-inĩ wa ndaimono. Nĩguo. Tondũ nĩkĩo ndakwĩra mĩaki no ĩrĩ, mwaki wa Roho Mũtheru kana mwaki wa ndaimono. Kũu gũthiaga kũrutĩrwo magongona. Na nĩ kũrĩ makanitha mangĩ, makanitha mathĩnjaga ng'ombe ciana igĩcoka thukuru. Ciana ikarangithio thakame ĩyo ya ng'ombe. Macio nĩ magongona ma Caitani. Mũndũ nĩ itue gũtua. Ĩĩ, macio nĩ magongona ma ndaimono. Na angĩ makarangithio tatha wa ng'ombe. Mũndũ Ciana amenye igĩcoka atĩ mathukuru. nĩkĩ arenda. Nĩkĩ ũrenda ũthamaki-inĩ wa Ngai. We ndũĩ thakame ya Jesu Kristo nĩwe ĩtũiganĩte. Na gũka kũnjũria kana ya ng'ombe nĩ njega rĩ, yagĩrĩire kũ ya ng'ombe thakame? Ya mbũri yagĩrĩire kũ? No kũrigwo. Angĩkorwo nĩ ũĩ Jesu Kristo nĩ akuire mũtharaba igũrũ rĩ, na thakame yake nĩyo ĩtũiganĩte rĩ, tiga gũtinda ũgĩũka kũngia na kũnjũria kana magongona macio mararutwo kanitha-inĩ kwanyu nĩ mega ma kũranga thakame ya ng'ombe. Ũguo nĩguo wendete. Watua kuma kuo uma. Ũthame tarĩ munĩko harĩ. Tondũ macio ti magongona ma Ngai. Macio nĩ magongona ma mũhunjia wanyu, na maandĩko nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, tũkerwo athĩnjĩri a Ngai icio ũrĩa Ngai ekũmeka na kũrĩa Ngai ekũmagereria. Ũguo rĩ, rekei tũtige kũhĩtũkithĩria ciana citũ mĩaki-inĩ, rekei tũtige kũmahĩtũkithĩria ruo-inĩ, rekei tũtige kũmahĩtũkithĩria ũgwati-inĩ, na tũtige kũmatwara. Rĩu ndĩronire atĩrĩrĩ, makanitha-inĩ kũmwe kũrĩa andũ marathiĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ rĩ, anene amwe na atongoria, na atongoria makanitha, he gathandũkũ maraikia magũrũ, makahana kĩratũ. No geciria nĩ kĩratũ, no nĩ ithandũkũ rĩa mũndũ arikĩtie magũrũ kuo. Ũguo kũrĩa rĩthiĩ akinya na magũrũ make rĩ, no nginya kũrĩgĩa na thakame ĩrĩitĩka ya andũ. No nginya kũrĩgĩa na ruo thĩinĩ wa itũũra rĩu. Na andũ othe makagucĩrĩrio nĩ thakame ĩrĩkũ? Nĩ thakame ĩyo. Nĩ hinya wa magongona ma Caitani ũthamakaga nginya na moko-inĩ ma andũ amwe me hinya mũno, nginya na magũrũ-inĩ mamwe ma andũ me igweta mũno, no nĩ ihinda rĩaku wĩ ũmenye na ũtaũkwo Ngai ũrĩa ũrenda nĩ ũrĩkũ. Na tũtigũgũthaithĩra Ngai, nĩ gũkũhe tũgũkũhe kiugo kĩa Ngai ũkĩmenye na ũgĩtaũkwo. Na ciana nĩ itige kũgererio mwaki-inĩ. Nyoni ta ici ta rĩu ta ndundu. Ndundu mũgĩkũyũ nĩ athũire ndundu mũno. Ĩngĩaraire ĩkĩrĩra, oigaga nĩ gũgũkua mũndũ. Na nĩ tondũ wa, tondũ nĩ beliefs, eh? Tondũ wa gwĩtĩkia ũguo, gũgakua mũndũ. Gũgakua mũndũ. Ta kwĩ hĩndĩ ya Tondũ nĩ amekuwa na ngano. Na ma indo cia kũrongoria mĩhianano. Ndetĩkirie ndundu nĩ ĩthũirwo nĩ andũ tondũ ona haitũ ha tene nĩ harĩ kĩmũtĩ kĩa mũtimũ kĩarĩ kĩnene mũno. Kwĩ hĩndĩ yararĩte ĩkĩrĩra hau, baba agĩũkĩra na banga na ndundu ũmenye nĩ nyoni. Ũguo ndĩngĩteme mahiga marĩa ndundu ĩyo yahũrirwo. Ta wĩcirie atĩrĩrĩ. Nĩwona nĩ beliefs. Andũ aingĩ metĩkĩtie igogo. Atĩ kĩgogo gĩoka, gĩoka, gĩoka. Na tũroranire maitho na kĩo. Kĩgogo kĩa ndora. Ndakĩrora. Kuma hau mũndũ ũrĩa tũcemanirie nake, njemanie na gĩthirĩ, ndamenya nĩwe ũgũtũmĩte kĩgogo kĩu. Hau ũndũ ũcio nĩ wĩiganĩte. Mũndũ ũcio mathiaga kwaria, niĩ rũcinĩ ndiacererwo nĩ kĩrĩa, nĩ nyoni gwakwa. Akĩhe mũtumia ũngĩ akerwo atĩ we nĩ ciana cia ng'ania cikuaga nĩkĩ nĩ nyoni icio no gũtwarire handũ Ũthiĩ ũkerwo. Rĩu koguo rĩ nĩkĩo twĩna igongona rĩrĩa kũhoera ciana citũ mwana wothe wanahĩtũkithĩrio mwaki-inĩ kana we mũciari wanoya kanya nĩ ihinda rĩa kumbũra. Ngai ndarenda wĩhie na mawaganu macio mothe. Ngai arenda tũmũtungatĩre na mana ũthingu na ũtheru. Ũndũ ũcio ũngĩ bishop, atĩ kana ũka kana ũkũragũra mũciari ũthiaga kũragũra. Mũciari ũthiaga kũragũra. Kũragũra nĩkĩ? Kũragũra rĩ nĩ gũthiĩ kũhũrĩrwo mbũgũ nĩ ũgo-inĩ. Na gũtuĩria mwana ũyũ. Mwana ũyũ tondũ atuĩtwo cũcũ wao rĩ kana guka wao rĩ He gathirĩ enako. Na niĩ ndoka tondũ rĩngĩ mwana ũyũ rĩ arĩa othe matuĩtwo we rĩ mekaga. Rĩu kũu nakuo ũgathiĩ ũkerwo no nĩ mwana wa mũirĩtu ĩ nĩ akarara o hanini nĩ agimario hanini kũrabatara gathakame gaitĩke. Nĩ ũgwati. Kana hihi akerwo atĩ aca tondũ ona kũu mathiaga gwĩ tũmũragũria tũu no twaganaga. Akerwo atĩ mwana wa mũirĩtu ena mĩaka igana 24 thiĩ ũgoka nake ũmũrehe. Arabu mũciari tondũ ena guoya akerwo atĩ nĩ wamũrehe ĩ akaneo kanyamũ oro ũguo ona thaa ingĩ maneo nginya grapes. Akerwo ũthiĩ na ndũkehũgũre thutha mũirĩtu nĩ egũcoka akume thutha. Mũirĩtu aku atiga akĩrutĩrwo magongona marĩkũ? Moru ma caitani. So nĩ kaũndũ kanini. Na ũhoro ũyũ wa andũ gwĩtĩkia nĩ ũhoro mũru nĩ ngwĩhoya rũgano rwa mũtumia wanjũkĩririe ũtukũ thaa 9 wa Kamai kũrĩa Kahawa West kũrĩa kwa Eric Maina wa Kataro. Aranjũkĩria ũtukũ na nĩ mwana ũgũrire simsim na nĩwe mũgũri wa simsim ici ciĩkĩragwo no tũmenya tũ simsim tũrĩa twa raundi. Na tondũ nĩ ekĩrirwo meciria kũrĩa oima atĩ mwana wake nĩ ekũrogwo na nĩ mũroge akagũra tũ simsim twĩrĩ tũkagwa rungu akĩirwo akinya mũciĩ rĩ arore rungu rwa gĩtĩ nĩ egũkora mũirĩtu ũcio wake maũndũ marĩa amwĩkĩire na mother in law na maũndũ maingĩ na mũthuri wake arĩ America ndiũĩ kana nĩ akiumire kuo tũtirĩgĩte kwaria nao. Mũtumia mathaa marĩa erirwo athiĩ arore rĩ akorire simsim akiuga ĩ ti itherũ no iguima kwa mũrogi na nĩ niĩ mũhunjia wake kĩhũra thimũ mũtungatĩri wakwa nĩ ndatũma taxi niĩ ndoigaga nĩ gũitwo araitwo nĩ ndatũma taxi ũke tondũ maũndũ marĩa megũkũ woi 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 ona ndiraheo ũhoro wega ngikiuga atĩrĩrĩ mũcirika wakwa nĩ kĩeka reke thiĩ ngaro taxi ĩgĩũka o mũrango-inĩ Zimmerman harĩa cooperative ngĩingĩra ngari hĩndĩ ĩyo naniĩ rĩ ũmenye rĩu nĩ Bible na maguta na rũhĩa matharaita mabara Bible ya Gĩkũyũ ĩrĩa yakwa ngũrũ na maguta tondũ ũcio mũcirika nĩ gũkua arakua ona akomete thĩinĩ akiuga mwathani mũtikanjũrage na ima ũgo-inĩ erwo nyamũ icio nĩcio irathũkia kĩ ndathiĩ akĩnjĩra yarĩa maigĩte nyamũ iria kũrĩ mwana na ĩno tondũ iria ndĩragũrĩte ngĩthiĩ ngĩrora ndakarora wega ngĩona gaka kĩrĩ ga simsim no tondũ nĩ brainwashirwo nĩ athambirio meciria nerwo ngĩmwĩra ciana ciaku ti ndoge nani ngĩmenya rĩu nani rĩu nĩgetha ĩtĩkie rĩ na nĩ mwana waku akĩrwo nĩ wamũhonoka no rĩ ngĩmwĩra rĩu nani nĩ ndamathambia nĩ mathera gũtirĩ mũndũ ũngĩmaroga ona mũthĩ wĩtĩkĩtie matingĩrogeka na nĩ mawĩra tondũ nĩ ohetwo meciria na tũcimcim tũu ndathire ngĩtũrĩaga tondũ gũtiarĩ na gĩko no simsim ikũgũrĩtwo supermarket rĩ Nĩ nayo arĩ na mathĩna maku. Na ndarĩ na mathĩna makwa. Maũndũ marĩa makoragwo na andũ nĩ maritũ. No nĩgetha ona ithuĩ tũkinye haha rĩ, kũrĩ o kũndũ tũgeretio nĩ Ngai. Kũrĩ o kũndũ tũgeretio nĩ Ngai. Na nĩgetha ũgimare rĩ, no nginya ũkorwo he harĩa ũgerete ũgima-inĩ na ruo-inĩ rũgakũhĩgia. Andũ acio nĩ tũmahoeire ariũ na arĩ ithe witũ. Na ũtangĩmwĩra nĩ maciuma ndoge ho nĩgetha onake etĩkie ũndũ ũrĩkũ no nĩ ndacirogora. Rĩu no mũthiĩ ũngĩmũria angĩkwĩra gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrogora ta Gĩthirĩ to ciana ciake nĩ ciaroge no itiarĩ ndoge no ciana nĩ itiarĩ njĩke maũndũ moru. Mathainĩ ũcio ona tondũ arerwo nĩ mũrogi nĩ mũhoi wa Ngai ona mũrathiĩ mũga connect ona njũragĩri mũtumia ũyũ wa mũriũ wakwa egwĩkwo atĩa akohoka rĩ no nĩ kĩhumo gĩake kũrĩa arereirwo. Arereirwo ũhoro-inĩ ũcio wa kũhĩtũkĩrio mwaki-inĩ akarererwo kũu no rĩu ũgathiĩ ũgakora nĩ makĩnyitana na makahikania. Ngai nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ na andũ nĩ matige gwĩtĩkia maũndũ marĩa marĩ ma gũthira tondũ nĩ maũndũ ma gũthira macio. Niĩ ndainũkire ngĩrĩa sim ciakwa na akĩrĩha wĩra wa ũtukũ. Ngai arotũhe ũgĩ. Rĩu macio nĩmo maumĩrĩra ma gũthiĩ kũragũria. Ndũhoe Ngai aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ aikaraga eharĩrĩirie kũheana kĩrĩra kũrĩ rũrĩrĩ rũtamũhoyaga kĩrĩra. Ũguo nĩguo araiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Akĩaria na nabii Isaia. Rĩu rĩ na agacoka auga atĩrĩrĩ na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩkĩ gĩake tondũ nĩ kĩngenagia ũndũ wa gũthiĩ kũragũria rĩ ũkahaha kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Ngai nĩwe ũtũragia arogi othe agothe ahenani othe ĩnĩno. Araiga atĩrĩrĩ inyuĩ thĩinĩ wa Isaia chapter 51 inyuĩ mũrũmagĩrĩra atĩrĩrĩ inyuĩ mũrũmagĩrĩra maũndũ ma ũthingu ta thikĩrĩriai o inyuĩ mũcaragie Jehova atĩ nĩ kũrũmĩrĩra tũrũmagĩrĩra maũndũ ma ũthingu na nĩ tũcaragie Jehova atĩ rongoriai kĩhumo kĩanyu o ũrĩa inyuĩ mũcaragie Jehova ta rongoriai kĩhumo kĩanyu o ũrĩa muombirwo ta mwacũhĩtio rwaro-inĩ rwa ihiga ona mũkenjwo mũthima-inĩ wa gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwĩthuthuria bishop. Nĩguo. Koguo rĩrĩa ũrathiĩ gwĩka maũndũ maya mothe Ngai arakwĩra rongorie na kũrongoria ti gũthiĩ ũrogi-inĩ nĩ gũthaitha Ngai. Nĩguo. Ngwĩraga ũngĩarĩrio nĩ Ngai ũndũ wage kũũnyita Ngai witũ nĩ aragia. Coka ho mwĩre Ngai ndinataũkĩrwo ũrĩa ũkũnjĩraga. Na ndanogaga nĩ gũgũtarĩria. Niĩ rĩrĩa ndarĩkia kũmenya atĩ ikaraga etereire aheane kĩrĩra ngĩmenya na niĩ ndĩkĩgĩraga. Ndĩmwĩraga ona rĩu ndinanyita hau nĩ ndanyita hanini ndinanyita biũ. Ndaũrĩra wega kĩrĩra gĩkĩ nĩgetha gĩkinyĩre andũ aku. Nĩguo. Amen. Rĩu koguo rĩrĩa ũrathiĩ wĩ mũkristiano rĩrĩa ũrathiĩ kũragũria ũgĩraga kũragũra ũrĩgĩre atĩ kana ũkũragũria kana mũtuĩria wa nyoni wathiĩ kũragũra kũragũria kana gũtuĩria nyoni mũtuĩria wa nyoni ya mũndũ kana mũrogi nyoni ya mũndũ kana mũrogi atĩ rĩu wĩra waku nĩ kũrũgama haha atĩ ndikaruta wĩra nĩ kũmenya atĩ neighbor yakwa athiaga kũ ũtukũ ta wĩcirie atĩ tũikarage haha twetereire tũcũthĩrĩirie atĩ arogi to nyũmba itũ igũrũ rĩ gũkĩra iria ingĩ rĩu tũtindage wĩra witũ tũtigũkoma atĩ twatinde tũrorete arogi nĩ ũgakoma na ũgacererwo nĩ gũkĩra. Kana andũ aya mathiaga ũrogi na andũ aingĩ nĩ matuĩragia nyoni ĩno atĩ ndoka ũnjĩre ta ithuĩ tũtiĩragwo atĩ andũ arĩa mena mĩkarara ĩtatũ ĩno rĩ nĩ magatonga kwĩ hĩndĩ twaroraga ciara nĩwaririkana ĩwe nĩ ũrĩ atĩ twara rĩu tiga tũu he tũhwaiti twaumagĩra ndwara-inĩ gũkũ twatindaga tũkĩũria mũirĩtu ũngĩ niĩ rĩu nĩ ngatonga rĩu nĩ nderagwo aca ngĩcoka mami witũ nĩ tondũ ndamũragia mami nĩkĩ ũtũmaga ũtũnegenie ngĩcera na mũirĩtu ũcio nĩguo njĩraga atĩ mamu wao ndakoragwo e mwega nĩ andũ aya rĩu nĩ rĩu hĩndĩ ĩyo matiagĩtaũraga biũ mami atĩra wanaguzaguzanga vitu ambazo si poa si mzuri rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩguo ndaũkagwo ũrĩa mami anjĩra koguo kĩrĩa gĩatũmaga andũ othe magathiĩ kũmũria na nĩwe wakoragwo atĩ mũndũ angĩathikirwo tondũ rĩu twĩ Mweruti primary tuonaga ngari ikĩhetũka mũndũ angĩathikirwo kure mbura ekaga ũũ atĩ ũcio direct matu-inĩ na ithuĩ tũgakenai ti tondũ mũndũ ũcio nĩ ĩĩ rĩu nĩ ndathiaga ngamũria Mũndũ mũna nĩ arathi to maikaraga na hakuhĩ na kũu kaburi. Ngamũria mũndũ ũrathikĩrĩrio nĩ kũraurire na kũu. Atĩ acio ũcio ndanathiĩ matu-inĩ. Rĩu koguo nĩwanyita rĩu tũnyamũ tũu twĩragwo atĩ atĩ shining we ndũgatonga. Niĩ kwanza nderagwo ndingĩtonga. Ĩĩ, na igũrũ Tondũ mũtongu na ndikĩrĩ. kiugo kĩa Ngai. Ndirĩ. Ici ndorona no igũkĩenda gũgĩthondekwo dada. Ndakwĩra ici ciraikara o ta cia mũkũra nyũngũ. Rĩu my brother nĩwakĩigua. Kana angĩ meragwo ritho. Ithuĩ nĩtwĩragwo nginya tũhingũrie rũrĩmĩ. Ũcio nĩ maũndũ marĩkũ twarutithagio nĩ ũcio mũirĩtu. Ah, ndagacere gũkũ. Rĩu ndĩo andũ marabuata atĩ ici. Atĩ TikTok, atĩ ũngĩkorwo ndwara ciaku anga ciĩkĩte ndũrĩ na mĩkarara ĩtatũ, potelea mbali, tiganana na nyoni ĩyo. Ici nĩ nyoni iratuĩrio nĩ Nĩ igana matũrie matũragia. Twĩragwo atĩrĩrĩ atĩ mũndũ anakinyia mĩaka 40 ndangĩtonga. Ibrahimu atigĩire gũtonga. Rĩu Ithe wa tũtiarĩ rũrĩrĩ. ogĩ mũndũ erwo ũrĩa erwo. Nĩ he mũthuri wanjĩrĩte ũguo kũrĩa Dodora. Akĩnjĩra ũmenyerere mũno ndũgakinyie mĩaka 40 ũtarĩ kĩndũ. Ngĩmwĩra ngatonga nginya ndĩna mĩaka 100. Ngai witũ ndatigithagĩria. Aca. Ngai witũ atua gũkũrathima, akũrathimaga. Akũrathimaga ũthiĩte. Ũcio nĩ mũcemo wa Gĩkũyũ na nĩ wanyu. Nĩguo nderire mũthuri ũcio. Ũcio nĩ waku. Niĩ ona ndĩna 60, 80, 90 igana no ngatonga na ũtonga wakwa ndũgacoka na thutha. Nĩ kuongerereka ũgathiĩ ũkĩongererekaga. Na niĩ rĩrĩa rĩa kuga atĩ ngwambata njoke njoke thĩ, ũ thĩ gwĩka atĩa? Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake ndanogetio nĩ niĩ. Andũ mangĩnogio nĩ niĩ, Ngai ũcio ndanogetio nĩ niĩ. Na kũrĩa guothe ndĩthiaga ndĩrĩtagwo mũrathime. Ndoima haha ndathi ndamba hama ciakwa nakũ. Ona kana nĩ bũrũri ũrĩkũ ndĩrĩtagwo mũrathime. Ndambata Eldoret ngetwo mũrathime. Mbarikiwe. Ĩni, tondũ nĩ Ngai ndungataga Ngai wĩ muoyo. Amen. Na nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Na mĩaka ya kũrathimwo ndininĩte. We nĩwe ũninĩte. Ndũgetĩkie mĩcemo ĩyo atĩ mũndũ anakinyia mĩaka 40 rĩu atarĩ kĩndũ ndagĩaga kĩndũ. Icio no ndaimono ta iria ingĩ cia cũcũ wanyu. Icio nĩ ndaimono ta iria cia kũrongoria nyoni ici. Nĩ ndaimono njũru. Ĩtĩkia. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ ta rĩrĩ, ta mũtumia ũyũ cũcũ wa Obama. Karatongeire ha? Ii mada. Na agatuĩka ambassador mũnene. Ii. Thirikari yothe ya Amerika thĩ ng'ima ĩramũrorete ũguo. Cione cũcũ agĩtonga. Ũcio ndakĩrĩtie bote karatonga. Tũindo twake. Ĩ nĩ atũraga? Sarah Obama ndikĩũĩ. Ndiũĩ. Tondũ rĩrĩ, gũtirĩ handũ Ngai atangĩkũhingũrĩra njĩra. Ũguo mũtigetĩkie maũndũ marĩa andũ maragia. No ĩtĩkia kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ kĩngĩcenjia kana gĩkagarũrũka. Mũtumia ũcio Ona aratongire he arĩ o mũkũrũ. kairĩtu kangĩ kerĩga gwakĩrwo getagwo Ciru. Kerĩga gwakĩrwo nĩ former president Uhuru Muigai. Makĩirwo nyũmba maikarire na cũcũ wao na mamu wao na ko anga ndiĩ kana nĩ harĩ na maitũ. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ cũcũ wao aciarire mamu wao ndarĩ na gũikaro. Magĩtũra ka second generation yako niko gatũmire one mũgũnda Na one na nyũmba ya akĩona mahiga. nyũmba ya mahiga na akĩona akũrĩmaga tũwarue. Alafu Rĩu koguo andũ nĩ tunajaribu kusema nini? Andũ matinie kwanza kiugo gĩkĩ ũngĩkĩrora bishop mũrogi mũro mũro nĩ kĩ? Ithe ti mũndũ ti mũndũ ũrora. Nĩ mũndũ ũrora. Mũro nĩkĩo ũraigua nĩ mũrogi. Ũyũ nĩ mũro. Nĩ mũro wĩ. Magongona macio nĩ makũra nĩkĩo ũrona maumagĩra ũtukũ. Korwo ũrogi arogi nĩ wĩra mwega marutaga ta rĩu ithuĩ tũrahunjia publicly twĩ live Nĩguo. thĩinĩ wa YouTube, thĩinĩ wa Facebook, thĩinĩ wa Theophilus Television. Gũtirĩ ũndũ tũrahitha tondũ tũtirĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa mũro. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩotheru na ũthingu na ũhoro wa ma. Ũhoro wa ma. O maumagĩra ũtukũ menjaga iherithia Nĩguo. rĩtarĩ rĩonekana. Maumage ona arĩa mahoya caitani gũtirĩ wĩtĩkagĩra. Ithuĩ tũtiĩtigagĩra kuga gũtarĩ ũthingu na ũtheru gũtirĩ ũkona Ngai. Gũtirĩ. Matiumagĩra ahoi a caitani atĩ mauge niĩ nĩ niĩ acakuo kana niĩ nĩ niĩ nyonganagia magongona matiĩtĩkagĩra. Matiĩtĩkagĩra. Tondũ nĩ kĩgongona kĩa mũro. Nĩ mũro. Nĩ mũro wĩho. Nĩ andũ nĩ kũra marora koguo rĩ we ũtũthikĩrĩirie ũreciria atĩ gũthiĩ kũhoya kĩrĩra Atĩ airĩtu aku nĩkĩ matahikaga, nĩkĩ matahikanagia, mwanake aku manyuaga bangi nĩkĩ, manyuaga njohi nĩkĩ, ciana ciaku irarema nĩkĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ mamwe tũkoragwo namo. Ũririkane kĩrĩndĩ gĩkĩ no kĩaremeire mũrũ wa Ngai. Nĩguo. Mũrũ Wa wa Ngai. Ngai nĩkĩamaremeire. Mũthamaki wa Ĩĩ, nginya nĩ Johana wamoririe inyuĩ rũciaro rwa nyoka. Ĩĩ, ametire Amoragia ũguo kwanja nĩkũ ametire ũhoro wa agĩkenaga. kĩndũ kĩrũrũ, rũciaro rwa nduĩra. Nũ mũkinyĩirie ũhoro? Na ũmenye nĩ aragĩria Akaridei, na aragĩria andũ metagwo Akaridei na Asadukai, nĩ Asadukai ngwethaga, tondũ nĩ mamwĩhĩtagĩra. Agĩthiĩ gwĩtũria na kũrĩa River Jordan. Akĩũra. Ĩĩ. Tondũ nĩ andũ acio nĩ amuro. Na no macokire makĩigua na matũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia rĩkiuga hena mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ, nĩguo ibuku rĩa Isaia riugĩte, nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Thondekai kĩng'aratua kĩa mwathani, rũngariani njĩra ciake. Magĩthiĩ kũmũthikĩrĩria o makĩmũria, we nĩwe Kristo? Ta twĩre kana we nĩwe Kristo. Ta mũtumia ũrĩa mũrata waku, ta njĩra nĩ mbia cigana. Ciĩtũnyũrũririe. Ngai aromũrekera. Ciĩtũnyũrũririe. Ta njĩra rĩu we, rĩu we nĩ mbia cigana. Rĩu we mũbishop. Ngai arotũteithia. Rĩu rĩ. Koguo na nĩ ihinda rĩega rĩa gũtuĩria bishop. Nĩguo. Rĩ ti ihinda rĩrĩa andũ marokĩraga makaneana ciana kwa macũwe kwa magukawe. Nĩ ihinda rĩthũku ũrĩa wamba gũtuĩra bishop. Nĩguo. Mũndũ agatuĩria nĩkũ ndĩraneana ciana ciakwa. Nĩguo, ona kana nĩ kwa your brother. Ta rĩu Akorwo nĩ mũrogi wachana na yeye. Mararĩ tũrarĩ ihinda-inĩ rĩa Christmas. Kũrĩanĩra, kũnyuanĩra, kũrĩ andũ marokire mena hidden agenda. Target yao ĩrĩ ciana. Nĩguo. Nĩ ũkũririkana ithuĩ twabangĩte gũthiĩ biũ na tũkeharĩria, but all of a sudden tũkĩrwo aca, igũrũ rĩgĩthamaka na tũkĩhurũka. Ngai nĩ aragia. Na tũkĩona gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga Ngai atwĩre atĩ etererai. Koguo rĩ, kanitha wa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hwaĩ-inĩ. Eh, Mwanake ndore kana nĩ thaa 6 ĩ. Nĩ thaa cigana? Nĩ thaa 4. Nĩ thaa 4, nĩ ciakinya thaa 4. Nĩ mathaa ma gũthiĩ. Koguo rĩ, nĩ ihinda rĩa gũcenjia. Nĩguo. Nĩ ihinda rĩa kũgarũrũka na gũtua matua, ũkauga atĩrĩrĩ, nĩndaigania maũndũ maya mamwe, ndikwenda gũikara, ngwendaga tũrore twĩ live mwena ũrĩkũ. Nĩguo. Koguo nĩ ihinda rĩa gũcenjia na uge atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ njetereire, nĩ ngũgarũrĩra na njĩke ũrĩa Ngai arenda. Na angĩkorwo wĩ hau, ĩ rĩu nani nĩkũ gũkũ ndĩrathiĩ, nĩ rĩmwe na ithuĩ twendaga kuona kabe si nitaona, o nimeona. Mwanake ndore kana nĩ thaa 6 ĩ. Nĩ thaa cigana? Nĩ thaa 4. Nĩ thaa 4, nĩ ciakinya thaa 4. Amen. Koguo Ngai atũteithie na atũririkane nĩgetha tũtue matua Nĩguo. ma gwĩka ũrĩa Ngai arenda twĩke. Amen. Na magũtwarana na Ngai. Koguo angĩkorwo wĩ hau wanatwara ciana ciaku waganu-inĩ, nĩ ihinda rĩa kumbũra. Maandĩko maratwĩra ũhoro wa kumbũra. Yes. Koguo nĩ ihinda rĩa kumbũra na kwaria na kuga nĩ nguga. Koguo angĩkorwo wanathiĩ ũrogi-inĩ, ĩyo nĩ mĩaki yakwa ndaimono, ti ya Ngai. Ũndũ ũcio ũngĩ twĩrwo atĩrĩrĩ, kana Mũthingi wa ithitũ. Mũthingi wa ithitũ kana mũhoi ngoma ũhoro kana Nĩ muona nĩ mũndũ kũrĩ ahoi ngoma andũ a Ngai. Ona kana mũndũ Mũgo. ũkũragũria ngoma. Ngoma ici ciakomire. Kana mũndũ ũkũragũria ngoma. Kana mũthingi wa ithitũ. Hĩ. Na mũthingi wa Na ithitũ. arathiĩ na ciana. Mũthingi wa ithitũ mũgĩkũyũ-inĩ rĩ, arĩ mũndũ mũgĩ kana mũndũ mũgo. Nĩ harĩa matataũkĩkaga atĩrĩrĩ, mabatiĩ gũkorwo marĩ level-inĩ ya ũnabii kiugo-inĩ kĩa Ngai. No magakorwo mararagũria ithitũ na njĩra ya ũndũire. No nĩ makoragwo marĩ na ũgĩ. Na nĩo mahoyaga ũkaigua mbura nĩyo ira, makoragwo marĩ arĩithi na marĩ athĩnjĩri. No ũmũthĩ ũyũ athingi a ithitũ arĩa mekuo nĩ ahoi mĩhianano. No athuri a kĩambĩrĩria a Gĩkũyũ marĩ anabii. Ti othe makoragwo marĩ ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ kana ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Nĩtwanyitanĩra. No rĩu haha nĩho andũ mokire magĩtukanĩrio, magĩtukanĩrio. Tondũ athuri aya nĩo mahoyaga hĩndĩ ya mbara. Atĩ Ngai ũngĩgatũhotanĩra nĩtũgagwakĩra manyũmba tũtigũcoka gũkũhoera mĩtĩ-inĩ. Athuri acio. Ngai akĩmahotanĩra moko-inĩ ma mũthũngũ. Magĩaka makanitha. Rĩu ningĩ marenda kuma makanitha-inĩ macoke mĩtĩ-inĩ. Atĩ mahingie kiugo kĩa mũthũngũ. History repeat itself. Ũguo andũ aya mahoyaga makanitha nyũmba cia gwakĩra Ngai marĩ anabii. No matiarĩ andũ ago. Na matiarĩ aragũri. Twanyitanĩra. Tondũ nĩo mahoire. Watũhotanĩra moko-inĩ ma mũngeretha, moko-inĩ ma mũthũngũ, na ũtũhe wĩyathi nĩtũgagwakĩra manyũmba. Niĩ nĩ cũcũ wahea rũgano, niĩ ndũkanjũrie tondũ niĩ cũcũ witũ nĩ mũkũrakũrũ. Atĩ nĩguo moigaga, makĩhotanĩrwo, magĩakĩra Ngai makanitha. Rĩu ningĩ marutĩte ciana cianake na ciana cia airĩtu makanitha-inĩ macio, mamaroretie cianda-inĩ na ngurumo-inĩ. Nĩ ihinda rĩa mũndũ gũtua matua. Ũguo nĩ ihinda rĩa mũndũ amenye. Gũtua matua. Mũndũ ndaka, na nĩkĩo maandĩko maratwĩrire, marĩa twathomire in Deuteronomy 28. Verse 14 yatwĩrire ndũkanakerũre na mwena wa ũrĩo kana mwena wa ũmotho, ndũkanagarũrũke ũkarongorie ngai ingĩ. Nĩguo. So nĩ itua rĩa mũndũ. Ũyũ nĩ mwaka mwerũ 2024. Wenda gũthiĩ kũrongoria ngai cia mĩhianano, no ũmenye nĩ cirĩ moimĩrĩra. Ndũkanoke ũkĩrĩra ũkĩtwĩraga atĩrĩrĩ nimerudi sasa. Ndĩ serious round ĩno. Ĩ nĩ harĩ mũndũ twatũraga nake Dandora wahonokaga kĩrĩa Sunday o rũcinĩ. Na nĩ ũgwati. Nĩ ũgwati. Haya, koguo rĩ, tũrarora mũciari, nĩ warning ya mũciari ndũkanatware. Angĩkorwo nĩ ũtwarĩte nĩ ihinda rĩega rĩa kumbũra, kũharagania magongona macio mothe. Nĩguo. Maandĩko makaiga atĩrĩ atĩ kana mũhoi ngoma ũhoro. Ngomi ici ciakomire. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga mbĩrĩra-inĩ. Kũcihoya ũhoro. Na nĩ wamenya na Kenya nĩ kũrĩ andũ mekuo wathani-inĩ mathiĩte mbĩrĩra-inĩ ya Masinde Muliro nĩgetha atĩ ma tap that anointing. Nĩ kũrĩ andũ manathiĩ mbĩrĩra-inĩ cia andũ anene. Ona cia andũ anini haha Gĩbĩra. Gĩtagwo gĩtagwo atĩa kĩrĩa Lang'ata. Lang'ata. Magathiĩ kũu kũrongoria maroho atĩ nĩgetha woe ũthamaki. Ta Samu, ta King Saul ũrĩa athiĩte kwĩ Wathiĩ Samuel. kwarahũra ndaimono ũthamake na roho wa andũ akuũ. Na kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũgarũrwo mũno na andũ nĩ mekũgeria kũiguithio na njĩra nyingĩ, no hoya roho mũtheru wa Ngai agũtaũrĩre maandĩko. Na nĩkĩo kuona Mũethiopia eunuch oigire ndingĩhota kũmenya itataũrĩirwo nĩ mũndũ. Nĩguo. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga Philip nĩ kuoywo oirwo nĩ roho mũtheru wa Ngai. Akĩmũtwara nginya ngari-inĩ ya mũndũ ũcio. Agĩkora agĩthoma ibuku kana gĩkũnjo. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Atĩ akirire ta kabũri ke mbere ya mũkamũri guoya. Akĩmũria ũhoro ũcio nĩ ũkũũmenya wega. Akĩmũhingũrĩra ngari yake akĩmwĩra ingĩre ha. Akĩmwĩra ingĩkĩũmenya atĩ ũhoro itataũrĩirwo nĩ mũndũ. Ũguo nĩ roho mũtheru ũingĩraga thĩinĩ wa mũndũ agataũrĩra mũndũ maandĩko. Ona ithuĩ tũtingĩhota. Roho wa Ngai atarĩ hamwe na ithuĩ. Onawe ndũngĩhota roho wa Ngai atarĩ hamwe nawe. Tũtingĩhota roho wa Ngai atarĩ hamwe na ithuĩ. Ndũgathiĩ kũragũria mahinya mbĩrĩra-inĩ. Ndũgathiĩ kũragũria maroho kũrĩ andũ arĩa makomire. Ta rĩu atĩ ta rĩu baba witũ arĩ ndereba wa ambassador. Tondũ ndenda ndereba ũgacere ngathiĩ kũgĩra mahinya kwĩ baba witũ. Nĩ akome na akome biũ. Eterere itua rĩa mũrũ wa Ngai rĩkinye. Na ndirĩ ngwatanĩro nake. Niĩ ndirĩ ngwatanĩro na arĩa makuire ona marĩ aciari akwa. Tũtirĩ ngwatanĩro. Tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ti Ngai wa arĩa akuũ, nĩ Ngai wa arĩa me Ĩ haha muoyo. andũ mathiaga No tũtigũkĩingĩra raini-inĩ ĩyo mũno ĩ. Haha andũ mathiaga na ciana ciao na andũ ao kĩririkano kĩa mũndũ mũna wakuire. Macio nĩ maũndũ mao. Wanyita? Nĩ maũndũ mao. Na hatikoragwo harĩ ũtiganu mũnene na ũhoro wa kũragũria maroho. Na nĩkĩo ngwĩraga niĩ ndingĩgĩa na kĩgurio kĩa mũtharaba. Ona ingĩkua ta ũmũthĩ, atĩ nine mwaka ũmwe atĩ mũthike kĩririkano gĩa gĩthire wa potere mbali. Kama ameenda ameenda akiendaga. Tũkĩenda tũke Aca, mwathika nĩ mwathika. Onawe ũngĩkua ndũgecirie atĩ nĩ ngũkũririkana hau atĩ kĩririkano gĩkĩgurio mũtharaba ũgũikara ũguo wathikwo. Ndũgũcugua mbĩrĩra. Ũ Ĩnawe. Ngai arotũteithia. He magongona itangĩruta na ndingĩtukania wĩra ũyũ wa Ngai na maũndũ ma ndũrĩrĩ. Aca ndingĩũtukania. Na nĩkĩo tarĩu niĩ tarĩu nĩ ngwĩraga kaingĩ. Tarĩu nĩ ingĩkuona andũ aitũ marehe thĩna tondũ no marehe thĩna. Wĩna right ya gũthikwo na kaburi kũrĩa ũngĩenda. You have power. Niĩ ndirĩ thĩna atĩ anga wa mũgũnda kana kĩ. Waigua kũndwara Lang'ata ndwara. Waigua kũndwara kaburi ga gũkũ gathanjĩ ndwara na ndũkanetigĩre. Ndũkanametigĩre. Ũguo mareha tũbara. Ndũrakua. Nĩ gũkwĩra ndĩrakwĩra nĩ ngwĩraga andũ aya makĩiguaga. Ndũkanametigĩre. Ndũrakua. Ona ndiragĩkua ĩ, no nĩ wega kwaria. Mũthuri nĩ aragia. Mũthuri nĩ mũgambo. Mũndũrũme nĩ mũgambo ta ũria macang'i. Na nĩ ateirwo nĩ warigi. Ateirwo nĩ warigi. Nĩ wanyita? Ngai arotũteithia. Niĩ maũndũ macio andũ matindanagĩra namo ndikoragwo namo. Aca. Wacha ikae. Ũngĩigua we nĩwe mũtumia wakwa. Mũtumia wa gĩthirĩ, waigua gĩthirĩ egũthikwo kũ, oigĩte o kũrĩa ingĩenda. Yes, nipeleke hata kama ni makaburini. Ũthike kũu. Na kũu Jesu oka ndatũrio thingu na ũtheru aroka ahingũre mbĩrĩra. Ndĩmũthaganie rĩera-inĩ. Na njuge ũrĩa nĩ mwathani ũrĩa ũtoyaga mahaki. Ĩni, nĩoka. Andũ ndiũ matinda magĩtangĩka nĩkĩ. Ũguo kũu mbĩrĩra-inĩ icio gũtirĩ na wĩra. Ona maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ kũu mbĩrĩra-inĩ icio Ngai ndagocagwo. Ĩĩ, kũu ũkiri-inĩ Ngai ndagocagĩrwo kuo. Ona kwa ngoma Ngai ndagocagwo. Ngai aragocwo nĩ niĩ rĩu ndĩ muoyo. Sarah Wanja arauga atĩ andũ nĩ mathiaga kwarahũra no kwarahũra ngomi mathiaga. Oya mathiaga kĩririkano. God said child akauga true andũ nĩ mohetwo nĩ magongona macio mũno. Na no nĩ nĩkĩ? Nĩ mbeca irethwo. Ai, rĩrĩa wonaga pati ciaingĩha, cia kĩ cia kĩ nĩ mbeca irethwo na mũndũ agagoka ũkarakara. Atĩ na ndona na manduokire ta harĩ ũrandirikanagia. Na nĩ ndagũtũmĩire ka message nduokire kĩririkano kĩa mamu wanyu, kĩa mami witũ. Ndama ndithiaga icio na ndingĩhotha mbeca ciakwa kũrĩ we. Andũ nĩ kũra Nĩ wega kwĩra mũndũ ma. Aranjĩra no kĩrĩ mũrata wakwa, ndirĩ mũrata wakwa tũnyitane, ndirĩ mũrata waku tũnyitane nawe gũthiĩ kwarahũra maroho. Tondũ andũ matikũranaga roho Yes. ũcio warĩkia gũthiĩ kwarahũrwo ũkĩarahũka kuma irima kĩririkano gĩothe nĩ roho na roho ũcio ndũcokaga thĩ wĩika ũcokaga na mũndũ nĩ kũraga ũragaga ũcokaga ũkoraga mũndũ rora thĩinĩ wa kĩririkano Ta rĩu mami witũ akuĩte 1981 na baba akuire 203. Niĩ ndigĩtinda ngĩmakĩra mbĩrĩra ciao. Atĩ akuĩte? My mom akuĩte 1981 mweri ĩmwe mweri wena. Na thaa 11:30 cia rũcinĩ ndiũĩ kũrĩa athiaga. Marigiti mboga itanahoha. Ĩĩ. Baba nake akuire 203 mweri wa ĩrĩ. Na akuire tũgĩthiĩ crusade Kariũa na ndiatĩrire. Ndagiririe thiĩ ngahunjie. He mũndũ ũrakũria atĩrĩrĩ Ndĩcinyanga akoria oh, nĩ Joyce aroria niko na swali Bishop kũrĩmĩra kaburi nakuo gwĩkĩrwo atĩa? Haya, Ndĩcinyanga kauga oi Ngai have mercy on us. Grace Njagi hauko supposed kuweka msalaba kwa mtu alikuwa ameokoka. Jonathan Nderi Kuria thawabu ekuga that's true. Maũndũ macio rĩ, nĩ tũrĩaria ũhoro wamo. Tondũ nĩ kũrĩ rĩrĩ wĩtĩkio wa mũndũ, nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie na ndũngĩhota kũmaruta ũguo. No nĩ kũrĩ maũndũ matabatiĩ nĩ gwĩtĩkio. Hakinya Yani nĩ kũrĩ andũ gĩkuũ. marandauga atĩrĩ metĩkĩtie, ona mararigwo nĩ atĩa tũrauga, metĩkĩtie ũguo atĩ no nginya acoke kuo athiĩ ageke kĩ, athiĩ ageke kĩ. Ũkoraga andũ, reke heane mũhiano nani, my sister nĩ akuire, nena mĩaka 10 na kĩndũ kuma rĩrĩa akuire. Haiya, nĩ aninĩte mĩaka 10 na kĩndũ? Akĩrĩ na Akuĩte wĩ Bahasha FM? Ĩĩ. Kana ĩkũ? Nĩkuo ndarĩ. Oh. Ah, no, aca, ĩ Bahasha, ndarĩ Bahasha. Ena 12 kana 13. Niĩ ndingĩriri tondũ mbĩrĩra yake na ndimĩririkanaga wega. Ũgakora atĩrĩrĩ, rĩngĩ kwĩ gũkorwo na kũrĩ andũ manatũria nĩkĩ kĩgiragia tũthondeke mbĩrĩra yake tũmĩrĩmĩre wega. Kũrĩ andũ mananjũria ndanũria, harĩ mũndũ ũmwe wokĩte kũrĩa twĩ Membley akĩnjũria, Ndaririkana. no aririkana, akĩnjĩra nĩkĩ Rachel kĩgiragia ũthiĩ ũthondeke mbĩrĩra your sister. Ũkoraga rĩu niĩ ta njĩra atĩrĩrĩ, nguoya 20,000 thiĩ ngathiminde ithandũkũ rĩake kana nĩ ciana ciake ngũthomithia. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Rĩu ũkoraga andũ marate ihinda magekĩrĩra mbĩrĩra, no ciana iria ciatigirwo maticiroraga. Maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, Isaia, Jeremia na mũnabii ũrĩkũ ũngĩ warĩtie ũhoro wa mbĩrĩra, atĩ mũgemagia na Mathayo kĩrĩkanĩro kĩerũ, ĩtiga rĩu twehere kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, atĩ mũgemagia mbĩrĩra na igũrũ, mũgacithondeka wega na mũnyũ, no thĩiniĩ rĩ nĩ igunyũ theri. Wanyita? Ũguo rĩ, tũrerwo atĩa? Ũrathiĩ gwakĩra igunyũ theri. Niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, hakwa na wĩtĩkio wa gĩthiri ũyũ wa nding'ũri ũcio wakuire, niĩ ndingĩaka kaburi ka baba na ndingĩaka kaburi ka maitũ, tiga rĩu kao gwata ndaĩ ndũragĩthi kũndũ, no ona ũngiumĩria tondũ no wĩtwo nĩ Ngai agwĩte akwĩre hurũka Rachel kana hurũka gĩthirĩ, ndingĩkagemia. No ũcio nĩ wĩtĩkio wa gĩthirĩ na ndingĩenda atĩ ũgĩtĩkio ũrĩa gĩthirĩ etĩkĩtie. No kũrĩ andũ mendaga kũgemia mũthenya agĩkua, magatiga mathondeka na kĩ, na macio mothe mekagwo nĩgetha ũririkanage, ciana ciaku ikaririkanaga kana andũ. Kaburi na kĩ. Haya, Kũu tũtikĩrĩ na hau. tikuo tũkiuma. Mũtige Rĩu tondũ andũ a kũu Ngai, Mwathani arogocwo. Kũu nĩkuo andũ maratũria ciũria mũno. Ruth Jabi ati Ngai, na mimi nilikuwa nimesema nitatengeneza kaburi ya my son. Ithuĩ tũtingĩkũgiria. Haya nĩ mũndĩritũ atĩ andũ arĩa mathikũragia mahĩndĩ nĩ marĩtie ũhoro wao. Ĩni. Tũkũrora. Nĩ tũkũrora meho maandĩko-inĩ. Thĩinĩ wa Jeremiah. Haya, Sara Wanja atĩ ndarĩ kĩo gĩa kũrĩmĩra tũburi mũno, no rĩu ndingĩgeria kũrĩmĩra. Ngai Arabu menye arotũteithia. twahenagia atĩ worota mbĩrĩra nĩ ũgũkũnja na twara. Twara twakũnjana, kumbe na inyuĩ no mweragwo ũguo. Atĩ na waranga mbĩrĩra magũrũ makaimba. Rĩu athiĩ arutĩte wĩra mũritũ mũno kũrora Atĩ na mbĩrĩra-inĩ ũtukũ nĩ kũrĩ andũ maragia. Ai. Atĩ magayanaga maembe, ii yangu na ii yako. Ahunjia mahunjĩtie tũndũ tũu atĩ na ile mbili iko pale barabarani, moja yangu Na hĩndĩ ĩyo moja nĩ yangu. mũrahĩtũka mũrĩ erĩ mũkiuma kũgĩra maguta ma tawa. Ĩĩ, atĩ kana mũrĩ erĩ andũ mũkagerera kaburi-inĩ. Ngai arotũteithia na Karũgano kau atũririkane. gũtirĩ kũndũ gatarĩ nginya Gũtirĩ kĩndũ ndakũraga ndĩtigĩrĩte ta mbĩrĩra, arabu thĩna ũrĩa ndarĩ naguo ndoka Kiambu, Niĩ nĩ cũcũ ndakaganĩte witũ rĩmwe ngĩribikwo nĩ Roho angĩgĩra, Mũtheru. cũcũ witũ angĩra oka ndoka gũkũ Gĩkũyũ angĩra Eldoret, anjĩraga atĩ mbĩrĩra ya guka ĩkũrĩmĩrwo nĩ atumia ake. Arabu niĩ ndirĩ ndaikara hakuhĩ na mbĩrĩra, niĩ mbĩrĩra tũciũci na kũu ya Mũmbi, koguo area ya mũciĩ gwitũ gũtirĩ mbĩrĩra. Niĩ ndirĩ ndaikara hakuhĩ na mbĩrĩra. Cũcũ nĩ andĩhĩ gũthi kũrĩmĩra mbĩrĩra na ndikana ikaraga ageterera, arabu rĩ Athi kũrĩmĩra, twathi twambĩrĩrie kũrĩmĩra rĩ nake mbĩrĩra ya guka rĩ, tondũ rĩu agĩkũrĩmĩrwo nĩ Wangarĩ. Wangarĩ acio angĩ nĩ marakĩonekana, nĩ Wangarĩ wakurio kũinama hau kũrĩmĩra. Cũcũ agacoka akahiũka nyũmba, agathiĩ angandiagĩra kĩ andige ha Hau. Na hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ njĩrĩtwo maũndũ maingĩ ma mbĩrĩra, ndanyuaga maĩ nginya ngĩra mami. Mami witũ akĩmwĩra ndagacoke kũnĩmithĩria mbĩrĩra. Rĩu koguo rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ mamwe no nĩ ingĩakũririe ũguo. Rĩu angĩandigĩire kĩmũrigo kĩa rĩrĩ, atĩ ona ndakua ũrĩmagĩre mbĩrĩra. Nĩkĩo niĩ kuma rĩrĩa akuire ndirĩ ndacoka na hau. Kĩrumi gĩtarĩ kĩene gĩtinyitaga, kĩhana mũngũ ũrĩa ũmbũragwo, nĩguo maandĩko moigaga. Kĩrumi gĩtarĩ kĩguni. No nĩ kaũndũ kau ingĩnyuithirio meciria-inĩ makwa na kĩ tũrĩmĩre, ngerwo kuwa maria mau twaruta hau, thiĩ wethe mahũa ũrehe tũhande. Nyonaga onani hau no Ngai no mwĩhokeku. Na ithuĩ rĩrĩa tũtoĩ rĩ, tũtioragio, no rĩu tondũ nĩ tũmenyete rĩ, nĩ gwathwo tũra tũrathwo. Nĩ gwathwo tũrathwo. Koguo reke tũtikiuma kũu rĩ. Tũtiuma kũu. No Ngai witũ nĩ egũtũteithia nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake na wĩhokeku wake. Nĩ tũrĩruta maũndũ macio mothe. No nayo thikũ ici ndĩna tũindo twega, koguo rĩ, Ngai nĩ mwega. Nĩ wega kwandĩka ciũria icio. Ĩĩ. Na ciũria icio ciothe maroria, hatirĩ kĩũria gĩtarĩ thĩinĩ wa maandĩko ma mabuku-inĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, thĩinĩ wa mabuku-inĩ ma nabii na maathani na maandĩko marĩa matano ma Musa, mabuku marĩa matano ma Musa, na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Na ndakwĩrire kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩtihũraga kĩrĩa gĩkũrũ, na ngĩkwĩra ngerekano ciothe ciarĩtio nĩ Jesu Kristo ciĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Ũguo nĩ andũ matathomaga wega maandĩko. Thank you. Twĩ hakuhĩ kũrĩkĩrĩria, twĩ hakuhĩ gũthiĩ thaa nĩ ithirire, Bishop. Koguo ndũgatwarage mwana waku kũu. Nĩ kũrĩ andũ matwaraga ciana ciao kũu. Tarĩu Atĩ kũrĩa rĩu kwĩra wanjĩrire ciana- atĩrĩrĩ, atĩ we athiaga kaburi-inĩ ka mũthuriwe, akoya tĩri agaitĩrĩria mũtwe, wandigire, wandigĩire thĩna. Ngĩmwĩra nĩ ũkuma kaburi-inĩ. Akanegenio nĩ kwĩ hĩndĩ athire akĩnegenio nĩ Agĩkũyũ-inĩ rĩ, andũ aitũ ona gwitũ no nyonete kaũndũ kau. He tata waingatire mũirĩtu wake wa mũriũ, ĩĩ. Mwathani nĩamũingatire. arogocwo. Mwathani arogocwo, nĩamũingatire, nĩamũingatire. Bishop. My cousin akua. Nĩ ithambu-inĩ aragũthikĩrĩria. My brother. Ũtakĩrĩ na kwanyu kaitararia ũhoro wa na gwitũ. Ndũkĩũĩ Kwanyu nĩ mũtakĩrĩ mũthoni thĩna wa guo. mĩgũnda. Mwathani arogocwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah. He tata wa bande ya kwa bacio wa kwa baba. Rĩu athiaga atĩ agakĩhitha mbĩrĩra-inĩ ĩyo ya mũthuriwe, agacoka akoya tĩri akainũkia nyũmba. Ngĩmwĩra rĩu rĩu ĩyo nĩ depression ĩrakũgia. Na rĩrĩa twaririe nake kahora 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 nginya agĩtuĩka delivered. Ngĩmwĩra andũ aya angĩkorwo nĩ megũkũgia na wĩ mũirĩtu mũnyinyi, maandĩko we maroiga ona ndũrĩ mũtumia wa ndigwa, we nĩ gũkuithia ũkuithĩtie mũthuri ta Hana wa Panueli. Na Hana wa Panueli, ũmenye maikarĩte na mũthuri wake mĩaka 7 kuma ahika, agĩcoka agĩkua. We nĩ kũrĩra orĩire nyũmba-inĩ ya Ngai. Rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, githĩ mũtumia ũcio ndareka wega? Yes, tondũ andũ rĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo. Andũ a Ngai moraga nĩ kwaga ũmenyo. Na harĩa wona nĩ ũkuona ũmenyo, handũ ũkũruta mataro marĩa magĩrĩire, nĩ wega kũmamũkĩra na ũtuĩrie kĩrĩra kũrĩ Ngai. Na aciari na brothers iria cingataga atumia makuithia na kĩao nĩgetha mũgae mĩgũnda, ndĩrĩ na ũteithio. Ah, ndĩrĩ na kĩrathimo. Ndĩrĩ na kĩrathimo. Kana arĩa matunyaga ciana tondũ nĩ ciakuĩrwo. Tondũ nĩ ciakuĩrwo, rĩu magatunyana mĩgũnda. Mũgatunyanaga mĩgũnda na nĩ tũmĩgũnda tũrũrĩmĩ, na tũtingĩigwo ng'ombe igĩrĩ mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo, ona kana nĩ maĩka 100. Tigana na indo cia thĩ we. Koguo ndũgacoke gũtwara mwana mbĩrĩra-inĩ. Aciari arĩa matũthikĩrĩirie, atĩ tondũ atuĩtwo guka we. Atĩ rĩu ũgathiĩ atĩ Tegera thiĩ hinya wa ũrĩmĩre, ũũgĩ. Atĩ handa mahũa nĩgetha atĩ guka ũrathime, atĩ ũrathime guka guo, ũrathimwo nĩ guka guo. Mũndũ akua nĩ akua. Angĩkorwo Ngai aroiga ti wa andũ arĩa, Ti wa wa andũ arĩa arĩa marĩ muoyo, ti wa andũ Ngai arĩa witũ ti marĩ. Ngai wa Ngai ũrĩa niĩ njĩtĩkĩtie ti Ngai wa arĩa akuũ, nĩ Ngai wa arĩa me muoyo. Na Ngai ndarĩ ngwatanĩro na kĩimba. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia. So nĩ wega gũtua matua, koguo tũtikageragia ciana kũu. Ũndũ ũcio ũngĩ, na tũraruta ũhoro wa ciana, maũndũ marĩa mũciari ũragirio wĩ mwana, koguo ũgĩthiĩ gwĩkĩra mwana ũguo, na nĩkĩ mwana nĩ kĩheo kĩa Ngai, ũgĩthiĩ gwĩkĩra mwana ũguo Ngai ũmenye wathiĩ gwĩka ũndũ ũtarakenia Ngai. Na nĩkĩo ngwĩraga ta rĩu, tondũ nĩ gũgĩkuaga andũ a families, kũngĩkua andũ a families aingĩrio kanitha, niĩ ndingĩraga, ndũkananjethe kũu kanitha thĩinĩ. Niĩ ndingĩraga, njũraga mũno, njehagĩra mũno, itakĩrĩ ngwatanĩro nake ũcio wakua, ona kĩgongona kĩu araingĩrio kanitha atakĩrĩ ngwatanĩro nakĩo. Mũciĩ nĩ sawa. Ĩĩ, mũciĩ nĩ sawa. Mũgũnda-inĩ nĩ sawa, no kanitha, Nĩ acha haritũ. Kanisa ikuwe kanisa. Haya, 11, na mũthingi wa ithitũ, kana mũhoi ngoma ũhoro, kana mũndũ mũgo, ona kana mũndũ ũkũragũria ngoma, ona mathiaga hau ũguo harĩ ngomi ĩyo ĩkomete, ciana ikarutithio wĩra mũritũ. 12, nĩ gũkorwo mũndũ wothe ũrĩa wĩkaga maũndũ macio nĩonagwo nĩ Jehova ena thahu. Amen. Na tondũ wa mathahu macio nĩkĩo Jehova Ngai waku aingataga ndũrĩrĩ icio ciehere mbere yake. Mũndũ wothe warĩkia kũ practice witchcraft kana sorcerers kana magongona maya, mũndũ ũcio atuĩkaga mũndũrĩrĩ. Mũndũrĩrĩ ti kabila, atĩ Kikuyu nĩ mũndũrĩrĩ. Mũndũrĩrĩ nĩ mũndũ waregana na ũhoro wa Ngai, Wa Ngai. athiĩ kũrongoria Ngai ingĩ, atuĩkaga mũndũrĩrĩ. Koguo rĩ, atĩ rĩrĩa watonyia ciana ciaku kũu magongona-inĩ macio, ituĩkaga ndũrĩrĩ. Atĩ nĩ ũigua Ngai ũrĩa arauga atĩ nĩ kũingatwo maingatagwo. Nĩ kũingatwo maingatagwo makehera hema-inĩ cia Koguo Jehova. nĩkĩonaga ciana cina rejection, ciana icio ci confused, ciana icio rĩngĩ imwe cigakinya nĩ irigirwo ũrĩa igwĩka, matiũĩ. Nĩ ũgwati. Mũciari, ndũgateo nĩ mũtumia mwenzako atĩ nĩ tũi tũkagĩre karũrigi, nĩ tũi tũkagĩre iratũ, nĩ tũi tũkagĩre kĩ. Amen. Tũgũikara Ngai-inĩ. Ngai witũ e muoyo nena hinya. Mũini wa rwĩmbo arainire auga atĩ mũtigĩcirie Jehova ndaiguaga, kana mwĩcirie ndangĩhota kũmũteithia, na inyuĩ mumaga njĩra-inĩ cia Jehova, mwamwĩta ndangĩigua, ningĩ ndangĩmũteithia. Haleluya, ndeithia andũ. Koguo tũgũtũra njĩra-inĩ cia Ngai, njĩra ya ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Amen. Ciana citũ tũgũciruta kĩrĩra kĩa Ngai, atĩ matũrĩ mamu nitafanya nini, na ũrute mwana waku ũthaithaga Ngai. Amen. Ruta mwana waku kũrongoragia ũthiũ wa Ngai. Ruta mwana waku ati mam, nilikuwa naomba, mam, nitafanya nini, hizi exam ni zenye zinakuja ni zinakaa kuwa ngumu. Murute. Ta rĩu ithuĩ tene twahenagia atĩrĩrĩ, to ta niĩ nĩ ndagũaga mũno maingĩ, no nĩ ndagũaga nĩ ng'aragu thukuru, atĩ warĩa thamaki rĩ, no nginya ũhĩtũke kĩgeranio. Nĩ mwakorereire kaũndũ kau? Rĩu rĩ, gathanja haha ũraruta thamaki kũ? Niĩ rĩu mũthenya ũmwe wa kĩgeranio ngĩgeria gwetha thamaki, tũgĩthiĩ gũtega na gũkũ Rũirũ ndamu, tũkĩenyerithio tondũ rũciũ nĩ mũthenya wa kĩge. Ikai mwarĩ na maũndũ marĩkũ? Tũgĩteng'erithio tũgĩthiĩ gĩthũngũri na kũu na hakuhĩ ngwe rũĩ, tuorio nĩkĩ, tũkiuga rũciũ nĩtũgeka kĩgerio, twende tũtege thamaki, rũciũ tũrokere thamaki. Tweciragia irĩagwo mũthenya tũhĩtũke kĩgeranio. Maũndũ macio marĩ kuo, ona andũ aingĩ haha nĩ njũĩ no magereire maũndũ-inĩ macio. Niĩ nĩ ndathiĩte, tũgĩcoka ningĩ tũkĩrwo nĩ mwanake ũngĩ wĩtagwo Kahĩhu, na Kahĩhu anandutithia wĩra mũru, tũthiĩ Ngorongo. Nĩwona haha Ngorongo tũthiaga tehenda mwena hau ũguo Gatatha, na tũrathiĩ magũrũ gwetha thamaki tondũ wa igeranio. Tuoĩ thamaki nĩcio. Hakuhĩ tũthiĩ- Atĩ mera mera nĩkĩo muonaga ci njũgĩ ũguo. Ĩĩ. Hakuhĩ thiĩ Gĩthumo nginya ndigagwo twakĩregire gũgĩciarwo Gĩthumo nĩkĩ, tũrĩe thamaki tũhĩge. No mawĩtĩkio. Nĩwona mawĩtĩkio macio ndũĩ tũkorĩte onamo. Ngai witũ no mwega. Na hĩ, na tũtiakĩrĩ na mbeca cia gũgĩthiĩ gũgĩcigũra rĩrĩ haha City Market, ithuĩ tũĩ tũthiĩ tũtege cia rũĩ na no tũkũnyita wanjirũ wa rũĩ na njũrũri, no tũkona ici ti thamaki. Ũguo tũkagwa kĩgeranio tũkarorana hamwe. Kĩgeranio kĩhĩtũkangio nĩ Ngai, nĩ Ngai atarĩ gĩtarĩ kĩa kũiya. Gĩtarĩ gĩa kũiya. Ndoiga ciana nĩ ihenagio. Ĩĩ. Ona ithuĩ no igua no tũgereire ho. Tata ũreciria kuma haha haitũ Gathanja na nĩ ũhoe gũthiĩ Gĩthũngũri na ũrathiĩ magũrũ ũthiĩ Rũirũ ndamu na kũrĩa Kahũnĩra ta wathiĩ gwetha thamaki tondũ rũciũ nĩ gwa kĩgeranio ũrĩe thamaki ũhĩtũke. Ah, andũ acio nĩ mandutithirie wĩra mũru na ndarĩ o mũtungatĩri. Nawe ũkĩonete hinya wa Ngai, rĩu no ũhote kuga ti thamaki Ti thamaki. citũmaga mũndũ ũhĩge. Ĩĩ. Nĩ tha cia Ngai no tu. No Ngai tondũ nĩonaga nĩ nyendete ũgĩ mũno rĩ, rĩu ngahau anga nĩ Githĩ maũndũ ndũigua makena. nĩkĩo maandĩko maruga we ũtarĩ wĩke atĩa, hoyai na nĩ mũgwĩka atĩa. Koguo nawe mwana waku ũtarĩ na ũgĩ, hoya Ngai. Tiga kũmũtwara gatege thamaki atĩ arĩe thamaki agĩka kĩgeranio. Aca, ũcio ũtarĩ na ũmenyo, hoya Ngai. Mawĩtĩkio macio andũ matigane macio namo. Mothe Ngai nĩ mwega na nĩ mũtheru. Amen. Koguo Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũgakorwo na mahoya ma ciana mũthenya wa Friday, rĩgakorwo igongona rĩa ciana. Ndũgatige ciana ciaku, woka na ciana ciaku nĩ tũkagĩa na ihinda rĩu rĩa kũmathaithanĩrĩra na Amen. kũmahoera kĩgongona-inĩ, ona kana ũgoka na mbica ya kũhoera ciana ciaku. Amen. Wahota ũmakue nginya tũcũcũ. Nĩ ngenaga mũno rĩrĩa tũcũcũ tũroka. Tũcũcũ tũrarehwo kanitha-inĩ na tũguka. Moigaga nĩ gacũcũ gakwa na tũtiũragia. Yes, koguo tũgakorwo na mahoya macio Friday na tũkambĩrĩria rũcinĩ tene. Tũgakorwo na morning devotion kĩambĩrĩria kuma thinacara tondũ wa andũ arĩa magakorwo mararĩte kanitha-inĩ Friday no no rũciũ, by the way. Kĩgongona gĩa ũthingu, ũtheru na ũhoro wa ma thĩinĩ wa Theophilus TV. O gatano ka mbere ka o mweri. Wĩ mũnene Ngai, wĩ mũtheru Ngai, nĩ ũtũkirĩrĩirie mawĩhia na mawaganu, nĩ ũngĩrĩ gũtũraga, nĩ ũngĩrĩ gũtũtua tume kanua-inĩ gaku, nĩ ũngĩrĩ gũtwerekera na marakara maku. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, thengio nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria waku. Ithuothe tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Bishop Rachel wa Kuria. Tũcemanagia kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Muthenya wa ũmũthĩ, mathĩna makwa mothe Caitani aigue na ndaimono ciake atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Nguma gũkũ ndĩ mũrathime na ndietigithĩria na ndietigithĩria kuga ndĩ muohore na ndĩ mũrathime. Ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ, ndigũtuĩka ngombo rĩngĩ. Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru tũkarika thĩinĩ wa mathaithana tũkahoya twĩtĩkĩtie na mana roho. Ngai mwene hinya wothe, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩtherie rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩkumuthe rĩngĩ, oya mĩĩrĩ ĩno ũmĩeherie waganu, weherie thahu, weherie maroho moru, tũiguĩre tha. Ndagũtĩĩa mũno we wonire Paul na Sila na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku mekorokoro matũraganĩte magĩikio kuo nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũthomage ũhoro wa ũmũthĩ tũkaigua njanji wa ma wateteire Paul na Sila, gũtarĩ ũngĩahotire kũmatetera, matiarĩ na lawyer, gũtirĩ ũngĩamarĩrĩirie, gũtirĩ ũngĩaneanire cira wao, metereirie o ũrĩa kũngĩtuo. Ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai witũ ũkĩmarĩrĩria, Ngai witũ ũgĩtua cira. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũkagoca na makĩria tũkeruta kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ na njĩra ya maandĩko matheru ma Ngai. Ngai arogũcenjeria mũiguĩre wa maũndũ. Ngai arotũma matũ maku maigue maũndũ mega, ona maiguĩte maũndũ me magigi, Ngai arotuĩka wa kũmagarũra. Ndungata cia Ngai Paulo na Sila maingĩrire korokoro makĩina rwĩmbo tondũ marĩ na thayũ, mĩnyororo ĩkĩgathũka, macegero magĩtuĩka, makĩohorwo nĩ thayũ. Onawe mĩnyororo ĩrotuĩkanga. Na nĩkĩo tũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tarĩki 5 mweri wa 4 thĩinĩ wa mahoya ma monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na inyuĩ mũtikũhingithia ũrathi ũrĩa ũrahinga. Oroho nĩ tũgakorwo na gĩkeno tũkĩgenerwo nĩ Bishop Patrick Mũngai Maraĩ na ũrĩa nĩwe baba wa kĩroho wa Archbishop na Bishop Rachel wa Kuria. Theophilus Church Njetha-inĩ, Ĩngomongo, Marũrũi, Arong, Northern Bypass. Nĩ tũcemanie kuo. Manabii wa uongo wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Na sisi tuseme wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Enzi za Eliya kulikuwa na manabii wa uongo, na manabii wa uongo. Walimwabudu nani? Yeye ni Baali, yeye ni Baali, kifikiri ni Mungu, kifikiri ni Mungu. Manabii wa uongo wameshindwa, wameshindwa. Ngai wĩ mũmomori. Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. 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 Ngai wĩ mũnene, Ngai wĩ mũtugi, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ no wĩkĩte manene. Mũtũrĩre wakwa niĩ ngatuĩka ũira kwĩ ndũrĩrĩ nyingĩ. Ngai wĩ mũmomori. Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori. Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Rũthingo rwa Jeriko warũmomorire tondũ wa hinya waku. Ngai ũkĩgocithio ũkĩnyita Sodomu hamwe na Gomora ũkĩmĩharagania na ũkĩmĩmundia mwaki. Ngai wĩ mũmomori. Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori. Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Anarĩ na kĩrĩma gĩtagwo Penina kĩaiyũirwo nĩ mwĩtĩo na mwĩtũgĩrio mũingĩ. Mũmomori ũgĩũka ũkĩharagania ũgĩtũgĩria na ndũkĩmũhe Samueli. Ngai wĩ mũmomori. Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori. Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Amani arĩ kĩrĩma kĩa Mũrindĩkai kĩrĩa kĩriragĩria kũraga Ayahudi. Mũmomori kĩandĩragia Kĩhũgũraga na thutha Kĩũria na ngoro Nĩkĩ kĩandĩragia Ngai wewe kĩriga maũndũ marĩa wĩkaga ndũtaragwo nĩ mũndũ kwĩ njĩra ũgeragia mũndũ ingĩ cina ruo na cia maithori maingĩ ingĩ cia gĩconoko nginya mũndũ akemena na kenyarara mũno akerirĩria akome toro atangĩũkĩra ĩndĩ Ngai we nĩũĩ Nĩũgũraga na thutha Ngeyũria na ngoro Hihi nĩkĩ Nĩkĩ kĩandĩragia Na Ngai nĩonaga Nĩũgũraga na thutha Ngeyũria na ngoro Ndaririkana Nĩkĩ kĩandĩragia Kwĩ hĩndĩ niĩ ndendirwo nĩ mwanake wanjũririe na niĩ ngĩmwĩtĩkĩra tondũ we arĩ mũthomu mũciari wake agĩũka agĩtũrokera gwitũ akĩnjĩra kuma ũmũthĩ na kana nyone na mũriũ mwanake nake akĩndiga nĩndarĩrire mũno o nginya niĩ ngĩmena kumbe Ngai we nĩwoĩ ũndũ itamenyaga nĩ ũyũ atĩ tondũ ndamwendaga Ngai nĩoĩ weti wakwa Nĩũgũraga na thutha Ngeyũria na ngoro Ndĩragio nĩkĩ Nĩkĩ kĩandĩragia Na rĩu ndĩna thayũ Nĩũgũraga na thutha Ngeyũria na ngoro Hihi nĩkĩ Nĩkĩ kĩandĩragia Na nĩũnyitagĩrĩra Oh, nĩ thengio nĩ ũtugi Ndandĩkĩtwo kũndũ wĩra ndarokaga o rũcinĩ ngeraga Ngai nĩ wega mũthenya ũmwe nĩ wakĩire ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo nĩndabutwo wĩra nĩndarĩrire mũno ona ngĩiyũrwo nĩ ruo na kĩeha kĩingĩ ngoro nderiragĩria o gũkua ngerirĩria thĩno ĩthire ũmũthĩ ũyũ ndiĩriraga Nĩ thengio Ngai Nĩũgũraga na thutha Ngagũcokeria ngatho Ngeyũria na ngoro Baba Nĩkĩ kĩandĩragia Ndĩyũragia Ngai Nĩũgũraga na thutha Ndĩyũragia ũmũthĩ Ngeyũria na ngoro Gĩkĩandĩragia Nĩkĩ kĩandĩragia Kwĩ hĩndĩ ndarĩ mũrwaru ndwari yarĩ ya ruo ndonaga ta itangĩona ndororaga thibitarĩ ngacenjia mandagĩtarĩ ongĩethana na ũhonio. Nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Aiyaĩ nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Ngai wakwa, Ngai mũnyũmbi, owe ũndarĩte na kiugo gĩaku, njokagie ngatho mahinda mothe, ngũkumie ngũgoce Jehova Shama. Aiye. Nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Aiyaĩ nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Nĩ maingĩ thũ ciakwa cianarahũka, ikanjirĩrĩra kũnjĩka ũũru.